nĩcia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ona muroka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inooro FM. Ona muroka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. Imenyaga oria waingĩrire ngoro ĩno yakwa thutha-inĩ ũkĩremereria nĩ mahĩtia magĩire na ndikwĩrira reke ngerie gũkwĩringĩrĩria ti ũhoro nĩ mahĩtia magĩire na ndikwĩrira reke ngerie gũkwĩringĩrĩria ti ũhoro wĩ mwĩtĩo na mwĩtako mũingĩ mũno o atũ na ndũkĩrĩ ũndũ hana na mwĩyambo waku wa mbeca inyanya na hĩndĩ ĩyo weremereirie gwakwa. Kuma wethe cereria wakwa ta ndutu nĩndagũtha nirie meciria-inĩ biũ gũtirĩ ũndũ wakwa no mwendeciragia ona kana kĩndũ ndatigirie ngoro gũtirĩ ũndũ wakwa no mwendeciragia ona kana kĩndũ ndatigirie ngoro wĩ mwĩtĩo na mwĩtako mũingĩ mũno o atũ na ndũkĩrĩ ũndũ hana na mwĩyambo waku wa mbeca inyanya na hĩndĩ ĩyo weremereirie gwakwa. Ona ngũha kwĩnyitĩrĩra rũa-inĩ nĩguo tũre o nyuaga thakame no rĩane magwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ noyaga mũthenya mũkanjerera no rĩane magwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ noyaga mũthenya mũkanjerera wĩ mwĩtĩo na mwĩtako mũingĩ mũno o atũ na ndũkĩrĩ ũndũ hana na mwĩyambo waku wa mbeca inyanya na hĩndĩ ĩyo weremereirie gwakwa. Ingĩkuona ndeaga mudi ciothe nginyagaga gĩkeno ndĩ gwakwa mũciĩ twanire na nduma mbere yothe kana
I'm telling you. Brand new song Zippy wa Kavugi. Kana Kavugi. Good music. Rebaro da kama na makire rebaro eromo na makire gwesio na idhuni abere kwa tukiro dhaka. Dhine wa metabo. Karibu tena sana. Ogo ni kwa Inoro. Haigwa ni Inoro. Ukamenya nitoka ndu atavarra kama na makire tavarra yako ihorire gukinyagiria mukuma muthenya wa Monday kinyagia muthenya wa Friday ekumanda inyanya kinyagia thaa 10 cia hwaini. So good afternoon and karibu tena sana kwa mwana wa Facebook live, tuko live tena sana na togo wika kwa mwana wa YouTube tuko live tena sana. So karibu sana dhino wa metabo jitagwa Joy wa Masharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabari za magrita goja mwanya dhira Joy, how are you doing? Rago ndia maudu makudiko menda na wedu ranyita. Oh, why now? Let me hear you again. Yeah, how are you doing? You good? I'm well. Perfect. Not really. Ila ndari kuoneka fura wega. Kamedigoga. Ikaraoke hora gikure ikoro ni ragio ni gafura kidogo. Kajitilia gawatia kaholia. Ndigwa DJ. Oh yes. Otherwise habari yako wenu? Deputy muno. Leo niko fiti, mambo yangu yote iko fiti. Safi. Na leo nirakiona umuthiri muthenya wa Thursday. Thank you. Tuko tukirairia horo wigie ayuthi na igeo na tarada. Au ni hega tarada iheo. We utumia aroti. Oti niwe wari mutumia. Mutumia aroti na tigana guo. Tigana mwihuguro se niguo ndemethio mukanirie. Mwihuguro ri kiko. Tana bango kurehera mugani wakwa muthenya wa muthiri. Na wega nguririkania maito horo wigie Citizen Duka githitiguo kuja nayo tondu ni uru muno makiria gukorwo ati we ajo mwanyathira urakorwo githie kundu gwitagwo kuria mucii ugakorwo wina stress ni winukire ni wikire maundu mothe andu rureka shopping tondu Citizen Duka rakurehere kindu gitagwo indo iria urabatara thiini wa mucii waku shopping at least we no urabatara kumatumira 10701487487. Are we together up that point? Yes we are. Are we together? Yes we are. Urabatara o kumatumira kindu gitagwo riri shopping list nigetha ugakorwo ugitumirwo kana ukirehera indo cia icio gwaku mucii thiini wa 0710487487. Sawa sawa. Yamenya kana mundu itagwo Father Erid nigetha tukorwo tugikura imwe kwa imwe kuma haho guo kundu gugwitwo ndiwa turetaga ni metha ni metha-ini ya mohoro na metha-ini ya bana we hindu kiario go Joy doge sitinge ho Faida Clan na ninge bogi geje nguzu fia genje easy genje Ode kwina geje dona ke genje zini wa genje Pesa na vipenje, ngoma ni genje milista na lime kila time. Grace unaringa na hauna test karadare mina kutres. Form ni kuselo, sijifanye rere. Riba ni genje, imeja madenge. Niko na form, niko na ndom. Mari ni legit, inaria kama bomb. Kuwa band, kwenye dom machachora kuwa band. Mwa stray, furi, bad man, furi, bad man. Badman, furi, badman. genje easy ni genje ngoma lista bulu deju genje zini wa genje fully Adibangai yeza hini genje naanza na manduru. Nimeiva kiforena ni kambulu. Genge wataitambua kwa ikulu. Niko chompu na geza na buru. Na kwa replay na jikiche kwa mbulu. Mini mgenge na kamisi mnazi. Enyiko kwa kichwa na kombia sininati. Kadeila na savu na bahati. Kwa cheche ukivuka sijifanya ngengani. Geze ya matweti na dem ako 40. Ejati ni namba, mapenzi ni ya dhati. Lolo si mchache na anapenda mangwati. Tunapita chom tudatise mangwariti. Mwana gagwa representing, fiati kwa kiti. Genje, easy ni genje ngoma lista bulu deju genje zini wa genje Masalunje bogine iki design za kalonje mixtape kuna vile zi hunai si ukidi
kidi finya play tucheze hizi dice. Tulishasikia na wadaglis kuna kitu jamu bado hujari arise design hizi vitu zihutemwa na lote ukipata tumezimo situ kote shughulika na yakoko ikutoke kijaribu kunisoma nafungua next stage nisha fall na mzunye ebu guess hiyo age tuko stage na mbooks aka window stage na ningenje tapata ni adjente nimechange tabia very soon tanipata nina haria nikimdandis ai Genje, easy genje, ngoma, lista, bulu, deju, genje, zinu wa genje, fulu. Karibia maiki yake hapo, mkaribishie maiki hapo. Wakapanda wa kirere rari huko ni. Kuheane mukana. Wakapanda wa kirere. Mwa kicho. Dadu wadu. Masaruje Ogine ki designs za Kalonje mixtape kuna vile zihu night si ukidi finya play tucheze hizi dice tulishasikia na wada Gliss kuna kitu jamu bado hujari Alice design hizi vitu zihutemwa na rote na ukipata tumezimo situ kote shughulika na yakoko ikutoke kijaribu kunisoma na fungua next page nisha fall na mzunye ebu guess your age tuko stage na mgooks ako window stage na ningenje tapata ni adjente Zitekeria yinuke. Mugooks ako window stage. Mugooks. Okay, najira kuhe ogone kujira atia. Bota kadirisa hadi stage. How are you doing, guys? I'm good. Hey, finally. Finally tuko pamoja. Hey. Kima kigenda huko. Niko igua wega ma. Waigua kama ni kemani. Ndaigua wega muno ni gukinya guku. Na mea ndidoka guku. Ritaria mbere. Oko Inoro? Koinoro FM. Lakini TV shaienda nikao. Lakini hapa ni the first time. Lakini ni kitambo sana. Shiri 2023 nako. Inawora mutumi yo. Nikaire tu. Nekero. Nikajanzi kidogo. How are you doing? Mimi niko poa. No draki haso. Tideka muziki hapa kure. Ni wora muno. Ni wora. Ni mihango. Mihango yangu ni gutigana nayo. Urora ugo gasoko kwa gatustua. Oginya. Atakatiriri Joy. Twalie na language yao. Ya uria. Sasa ngesh. Sasa sisi hapa hivi tunaradanisha. Maana yake unaona huyu Joy hapa akondukulu. Huko kwa stage. Yaani akondukulu. Zinashika hawa. Kushika hapana hajashikwa. Ukipata nemezimo usiniokote. Ndio. Tukate tu mitabo ini. Tuko jadi na ndege fagi. Yuko mandukulu kwa wapa. Karibuni huko ni kwa Inoro. Thank you muno. Ni of course tunajuana tumepatana once kitambo sana. Exactly. Yo amashario takuwa Jomoanya Dhira. Yo. Ndona woka na niki kemwana no yogo. Kemwana no yogo. Ramenya mundu dakiaga ruka like. Ni mwaruka like muno. Muno. Muraruka like niki nake. We mwega? Ndio mwega. Aho ni gwa gikoyo. Mundu wa nyumba ni mwana na muno mundu wa nyumba kurutithani wira kurutithania wantu kurutithani na wira na mundu mugaikara ningi na mukahanana mwahanana muno tuwe kuhanana ithuiri kuhanana no nginya hakorwo hena kaundu kahani kangite kwa mahinda kahana wewe moe aiza jo acha ni medi umedi ngeshi no umepotelea wapi lakini hebu tell umepotea ni urite muno nyengeshi kuma hede ya kaveve kazoze kuma hede ori ndirio kuwa lakini kidogo hivi kukashikana kiabago shoka gishagi kwanyithania niki kwanyitanira ni namenya riu mundu akiambia undu ndakoragwo akimenya ya ruma tawanio ukuruga riri mutikamake muthenya uria muoka matutungue window period ile tutungue ile window iyo window ya nini ate tuherwa no ruo ndiriku ni gwatrauga atiriri no menya mundu akiambia undu ndakoragwo akimenya okay so what happened
Okay, ero dore weke kiranirere. Tulikuwa nana ruto aruta area hit song itu. Ya kave. Kaveve kazoze. So ilikuwa hivi hatukuwa tunajuanga mambo ya distribution yake. Okay. So mistake ilikujianga tutia like to redownloading beat. Rĩu hau nona rĩu download beat ne kugatia. Ko download beat ne kugatiriri waruta beat ino online. Kumbe ilikuwa imesha monetiziwa na mtu mwingine. Na mtu sasa the owner of the song. So kaveve kazoze beat mwenye beat mwenye alitengeneza beat. So song ni yenu. Song lyrics ne situ lakini tumetumia beat ya mtu mwingine. So that means that means that sisi tuliekelea lyrics juu ya beat ready made. Ni mtu aliwadanganya what happened. So sasa ndo nasema tukianza hatukuwa tunajua. Unafaa kuwa na beat zako. Unafaa exactly unafaa kuwa na beat yako. Umeundiwa kila kitu. Unaona? Sasa hapo ndo hatukuwa tunajua. So mliundia mtu mwingine pesa. Hivyo sasa. Alafu watu wanatuambia tuko na kichele. Lakini kichala ni nini turudi hapo? Kusema ni lunch time. Kichele si mchele. Pesa. Mko na maido. Yeah. Ni mwalia mugitu mumenya ni aciari murariria. Okay. Shenge yetu ni ile ya before. Okay. Koguo hau hakwirwo ni mwari na mbeca kidogo. Ukihana ni unetagwo ni kwanyitana. Mwathura mbeca ri kwani hakuwa ngai ama what happened? Hapana. Hata tukujua ilikuwa ya nani. Amkujua viti ilikuwa nani? Ule bado mwana chezea. Kwa sababu kila mtu unapata hata masevu unapata masimu mengi unasikia mtu anakwambia ni yake. Mara unasikia ni ya huyo. Bado hauna utoreirwo bia tondu ariri. Mtu anakukole nini sijui ate akauga beat ni yake. So unaona ndo aachilie ile kucream. Unaona rewe gari mani ukatuma. Sasa hata zile tu pesa tudogo tonye umepata tokazi toigirite ilimaini. Hiyo ni noma juu. Noma sana. Sana. Lakini wewe si tumekuona na mheshimiwa kidogo wewe sabia huko adwani na kiduka ve ai nyesti mae. Na menya rewe gukara kwa terere. Unajua mimi basi yako niyo yahitire muno. Naona no rahitire. Unaona hena kaudu thini wako. Exactly. Sasa unaona leo unaona basi yako yahiti ando matuaro bone rwangesh. Lakini ndo basi yangu ndo bani ya grufu. Unapata? So okone takukwa muheshire. Ndiathiete deika. So ona by the way gina ni atuheire show. Lakini unaona tiro wakwa. Hata hii show tumeenda na wao. So unaona leo hatiripata wa kurogia ndo ati tondu leo niwe wahiti. So chenye mnapata mnagawana. That tuko turi group ya dwana. Na leo ule muri mwena umwe muri kundu kumwe kana mumita kundu kumwe tumeta kundu kumwe Naivasha kana ku Naivasha wote ni majamaa wa Naivasha haya Naivasha kuna Naivasha kuna Talanta sana kafati kana ku kana gitu wetago gathengera gwitaga thenge ya gathengera sasa ukiwa hapo Kahigut mimi najua pale Oyolo Kayole na Uyolo ndio kwa bada na ajira yake na hapa naona kena nimege pita nyondia sasa ama ukiwa prison ithori utoka iguru akirimo kiugia prison uko ndo ndakuona hari uguo Naivasha hari iguru wabate uguo hapo okay nice one so hiyo time tamko si tunafikirianga mmetoka Kayole huko Nairobi timu yothe ona muthe muma Naivasha sasa muna haso tuna tuna leo mundu ndakire kona yake mugasemania mukaruta tukagisemania ruto haria WhatsApp group tuna panga tunapatana na leo joria rubitisi nesi yanyu cia thaisi ka kiria za saizi ni siturakenerera za saizi ni zetu tani masaria rogoro masaruje ni mato by the way masaruti masaruti leo mkoga masaruje dokipe ne Moginei nayo ni Moginei si unaona si tuko wanne group yetu ni ya watu wanne
Masaruje Boginei, bugi ya watu wanne. Nei sasa ni 4. Sasa na tuko 4, group yetu tuko 4. Sasa ndio hiyo bugi nei. Nei ni 4, 4. Sasa sisi Get it? Sisi tunajoy hapa. Bugi ya watu wawili. Masaruje, bugi Bekse. Exactly. Oh, aya. Siniona wewe kama ni Todhi Mangango. Bekse. So ni nei. Nei sisi. Na watu watano. Watu watano. Buliku. Bugi nota. Oh, no kugarurania atire thina. Bogi sita, bogi tasi. Umeanza Bogi basa. Iko zira mwena ido. Zira mwena besa ta. Washikane. Leo hali kiria gitokio kagira. Mundu araciriwe na mbia. Tunaona ndo bado ni kore online bado ni mayana na. Kama mundu abaiga trend gake kama. Gaki. Yakuga mwena toido. Kama hiyo time acha nikwambie. Unaona ile time ya Sonko. Ile time ya Sonko re. Tukapatana. Ida adomati akiona online. Muga mwasema ni na Sonko. Tumepatana. Si makiambia kila fake news. Kuweka fake news. Makiuga ganto hewa mita sigana. Miri alidhana ne Sonko. Muti airwa. Kioko. Tukero. Okay, nakageshika. Sasa hata ya press ilifakanga mimi hadi nikahama ile mtani nilikuwa nakaa. Todo ne uni urero wina toido. Lakero dena toido. Hedio daikaraga haha tangote. Hapa mlango kubwa. Nilikuwa nakaa hapo. Sasa si unaona nika gina githama. Ya na jero aje. Bado umene hedio re that trend ile. Hadi mafans walikuwa wameanza kukama. Kijani kuria daikara wina tufesa mugani kumeka ukaigwa murango ai wewe ugiona riha ndahota kuigwa kidu antu Igwa manyongolo. Rapo manyongolo. Ndio. Diule no inaga. Vasi yake nene ko. Exactly ndio hiyo sasa mbogine. Taina tuigwa vasi yako. Genje zenu wa genje ngoma Rista Mburu Ndetu genje zenu wa genje fully genje zenu wa genje ngoma Rista Mbulu Ndetu genje zenu wa genje fully Hapo Dechu ni? Dechu hapo Dechu ni kitu brand new kitu mpya. Towe gaterere. Wewe ina ona no inaga. Aya mukana usi ni mokorino. Mukana mokarembo huku. Acha kuja hii side haya msonge kidogo. Hikai umuthi kwagiriria atia huku. Oyo ile davati ko ina cia Aaron. Kia kigoco kidogo watu kwario kuhirira maiki niguo kuhiriria maiki yo karibia hiyo Ndechu aterere we ate mundu ajira macaria wendete guo riu uyu ndabati gukorwo akiina cia Aaron na cia Karwimbo mukoinu na karango ya muraya aina icio cia genje acha seme acha jibonge haya karibia maiki baba yangu itagwa tebe nie njitagwo Peter Karanja na Bangus Jesu ni mureithi. Jesu ni mureithi. Bangus wetu muine yo. De timu ine ya Kazoze. Leo nie ndainire chorus ya rwimbo rwa Kazoze. Aba tucokera kidogo. Sa pulo tole kahora hena handu aruga twarugio ni uria. We ni wona na dread. Warutire ne. Ready asukana kiba ashirutire ni undu wa 1-2-1 ni uthia ugakora Messi ekika mtaani waigiriro tondu we niwe wina grade makaigirira murasta makora uyu ni aha ukiona kaba kwa gai ngiona kaba kwa gai usihithete na kuu thiini Ruta saisi no urute ai ndingiruta Kabebe Kazoze ine wainde niho wapiite rwimbo-ini ruu ndapire ngirina chorus na manegene maingĩ mũno nathiaga Rieng Johnny Genje waraziwa memedi
ni kumade tuko fiti tuko base tunanauo ni weekendi warazi wa kimok tuko clear tukibanje renka ni genje rarua kuchafua mandunya mabanga warazi sinifiat renjo ni genje warazi wa memedi ni kumade tuko fiti tuko base tunanauo ni weekendi warazi wa kimok tuko clear tukibanje renka ni genje rarua kuchafua mandunya mabanga warazi sinifiat twa ni mangore na sidai kukatema lokedi asa we riwo ina hake na wewe igire hau haku twambiririe riki twende sasa Riang Johnny Genje warazi wa memedi ni kumade tuko fiti tuko base tunanauo ni weekendi warazi wa kimok tuko clear tukibanje Riang ni Genje rarua kuchafua mandunya mabanga warazi sinifiat Riang Johnny Genje warazi wa memedi ni kumade tuko fiti tuko base tunanauo ni weekendi warazi wa kimok tuko clear tukibanje Riang ni Genje rarua kuchafua mandunya mabanga warazi sinifiat ni mangore na sidai kukatema nikajaba seri tu nikameze pande moja nikaveve kazoze unibebe hata mbele ya kirende sitambui wewe maunenge mami wa maembe na marenge ngeshtax ni mdemo mafomu chain ifike hadi kwa tomu crop ya Nyandarua ni mawaru niketana kira nawe kubwa ndio wai na rasta huyu ndo alikuwa na dread na ni alianza na hiyo basi ndio are na chorus magitigira nikiwe nawe nditigite no tumuhareirie nyimbo nyingi muno ndino nyende gukoro ngeida hata kwa hiyo si yako hii ya Masaruje yako hata ako na hii hiyo kibare Masaruje kibare bado ako hapo hata nimetaja hapo niko na kimbale ne kireva wathekio niki au gaguthekera karwe muguri no huko kaba muthangia mwira kora vasi ni riku ni makego gaka roba by the way rato nina by the way na riu ndona channel yanyu ri ni mufatie ukoro mwe mutikona channel yanyu kaikare ona ikara ya reparu account ni ya Spider Clan ya channel ita kwa Spider Clan turona rwikire to ni andu ingi muno kamuta monetize kana guthiaga atia niki gutha na mutire na umenyozi ama ni vibaya sana ndio hiyo ngoma alafu mtu mwingine ana monetize napata doli za monetize ndio kitu kile gatumete twambe tuingira missing hanini rune maundu tamau tarana ru raigerera rwimbo rutiracokia riu no rabiundo acoke mu riu account icio cio baitha ni ituthumbũrĩte mũno riu na baitha YouTube tuthire twaria ciringi ĩmwe yaku kai atia riu ningi ngoma na subscribers aingi almost 100 ndio na mugolino haha uyu na mwana jomo na ni ndida kodekin uyu na kaya yake makinyiteta kindu gyake nyuo atakinyitaga taranyita kabebe kazozo kundi twari one twaumire nona heno ndo hana kuma kidogo ndukahane toragituhenia te kidogo agoraragua kidona maitho mao mundu uguo balance kidogo tu dona maitho no maretia kidogo ile mmoja pia kupitia ndo arikia duramu nikwenda kunina duramu tusinine umuthi nere muru wa muru daritie aini diumete aini nekiria yeza ini genje naanza na manduru nimeiva kiforena nikamburu genge wataitambua kwa ikulu niko chom tunacheza na mburu na kwa replay na jikiche kwa mbulu mimi mgenge na kamisi mrazi enye iko kwa kichwa na kwambia siminati kadeila na sav na bahati kwa choche ukivuka usijifanya ngengati chezea ma 20 na dem ako 40 ejati ni namba mapenzi ni ya dhati lolo si mchoche anapenda mangwati tunapita chom tudatisha mangwariti mwana gagwa representing fiati iko kwa kiti genje hizi ni genje goma genje bulu genje ziwa genje kuli Geshteksa
masalunje bogine iki design za kalonje mixtape kuna vile zihunaisi ukidifinya play tucheze hizi dice tulishasikia na wada Gliss kuna kitu jamo bado hujari Alize design hizi vitu zihutemwa na loteno ukipata tumezimo situ kote shughulika na ya koko ikutoke kijaribu kunisoma na fungua next page nisha fall na mzunye ebu guess your age tuko stage na mbooks ako window stage na nigen books ako window stage Ebas hebu nipeleke na mutaratara okay hapo pa mzungu mzungu ako window stage nerere kuna zile stages la kwanza kuna zile stages tiare kuanga window stage yani window stage ndio takugariri ako karibu we hebu tuachane na hapo ni modhuri mokoro yeah exactly modhuri mokoro na pale sijui hapo agweta mukuri nuyo tasokia jana audi wetegira hapo ni pano ndio na mitaratara no nyimbo ici nyinyi mugeragia gucunga ni undu wa hihi andu ta ithu akuru ni mugeretie kuringana na rika ryanyu ni mugeretie kuringana na rika ryanyu gucungirira wega mutirategemania ciugo ni murahitha muno nginya mundu no nginya uthikiririe wega nigetha uigue na no nyende kuria kiure gika mwira tuthiete ka break kidogo mwina manager kana ni nyumure manager riu kana mwana manager kana mwana tuka messed up na manager ama kana ni nyumure manager kana guthiaga te because a group of four you can imagine ne group hagubatara mundu umwe at least ukome control guthiaga ati riu nyumure anu riu haure beraine riu bado nitwale na manager riu ndio twale hitete ona mothe no muhitete mko fire na riu ni undu nona ni undu wa bia keke wethie guo Let's try na manager ni ndio ture manage which is okay ni wega mwina manager kana mutari we urona atia ugo tole daisi tona tu sawa ni sawa hii mtukwenda jomo hanya thira mama mimi naweza wanini wateleva asa tu sawa nakula mula si tuko sawa si tuko sawa mumeonyeshwa mambo na dunia imetuzungusha hatutaki mchezo tena mtireda wa na ligi sisi kitu yenye tuko nayo tukaona kiori ni leader wa group huyu ni leader hapana ni bangus ni huyu anaitwa mguu wa Kimbale bangus waki ngale ida makane gorira kino kia ijira to gai ata wakibale wetago go transform kuma wetago mali tuwagizo mali hebu piga tena hiyo mali wetago go transform kuma male nere abo male ona rasta male tuwagizo male no leke golie have a question what transform le kidogo ndirarika kidogo na kamera the yone kana ni rare karegero shiri no area nere ya tena ra rurumuka tole jua kimoja tu hivi ni miaka 7 si ndio miaka 7 na kaa nilikuwa nimeomba sasa wewe ni eternity wane maisha milele ndikauma mwere no ni ugithia kanitha nie ni thiaga ama kure AK Israel AK Israel Naivasha karate na ngenaga muno rĩrĩa ndĩracemania na mayut makigathĩrĩria wega wa Jesu na magĩtũma huyu jamaa anatoa wira anatoa wira ati bakiruta wega wao makigathĩrĩria wega wa Jesu tondũ wahũra ithabu thaa ici andũ aingĩ nĩ marorĩra thĩ Joy sasa ni nini sasa wale ana preach gospel ya Israel ati wahũra ithabu ta thaa ici andũ aingĩ marorĩra gũkũ thĩ ta young generation vijana aingĩ nĩ marapass gathiĩ ũgakora mũndũ ona akĩaria ndarahota kwĩmenyerera gathiĩ agakora nĩ ahĩtia
riu ndakora mundu agi-preach the gospel akiuga ni wega gutiga maundu ta maya kurumana ki we watigire ki ni hakwa ndatigire maundu maingi yare mugondi ni muici eh ni uri uguo wa kuri uguo ni haha uguo kuri jamu ni kuri uguo gai Manangos na kuri uguo Manangos na wanagutha asa tikuguthira kauga kugutha kumuigira wega ndanapita nayo sorry akanywa kaniguthirwo gaka wanapita nacio kupita nacio ni no time yo ne koragwo yeah that is true no riu mundu wathi wamenya ti wega tutireketie list kupita nayo turekie list yo ekethire tu ukemba ni kunyua ni obvious ni starehe matogoretio ni wa macaria igi ni ugathi ugakora ni maundu maingi matari mega ni bangi matangiugika niki ndahire ng'ecino ni urangenia we thakame citũ nĩ iraigua ate maundu mangi matangiugika macio urakinywo nginya ukambararia maitho ũguo riu ukona riu ai maundu ungi magweta hadharani tondu ni undu uhoro muthiru that is true na we nurahutia uhoro mwega wa Jesu thaici ni thaici tuga focus na kiria turora we nuraigua kadeno uratheka hau wabetie kwira gatirire wabe hujie Jerusalemu utanathie Judea sasa hawa si mazejo ama wamekataa kusikia gospel lakini ndio maana I think ako the leader ndio transform from Mali kana leader alianzanga kitambo Ariana Dread alikuwa ngarida bado Kaiduraji kalera mutongo ni maraji kalera joka tamaka gai mwathani gwakinya nĩ wĩra akoragwo serious bio but he has a good eye, he has a beautiful heart kana gakoro gake nĩ kahũthũ mũno nĩ hotaga kũma control aya wega biũ ona kusikiza na nĩ andũ wega tondu wona ũrĩa mwabanga kahingia irekanĩro tondu gũbanga nĩ ta kũrĩkanĩra ana ni ukonjuraga ningĩ rĩu atĩ tondũ nĩ ũrakĩohire ũrĩa aragia na nginya thiomi ũbanga irekanĩro wenjire dread cia mĩaka igana nenjire dread cia mĩaka 3 nĩ nyamũ ndaihu ciarĩ nene ciona ingĩona nĩ ndĩcionaga o mũthenya ndacigire hau ũguo cikũririkanagia cigakuonia atĩ kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrorete mũrũ wa Ithe witũ thaa ici no kũhunjia ũhoro mwega wa Jesu ke tũkwĩrorere haha wĩna dread tĩkĩrĩkanĩro aui Ngai sitaki kwani kabebeka zote ingine ilienda wapi ilikuwa wapi Spider kana sachi Rieng kufisa mundu areka hora mamenye ni miaka yakwa kidogo ri Riengenje nikuseje mwasejirie nini ritwa Roberta utitaka kabebeka zote Roberta Riengenje Neto kama tu cia nyanda ro muri ukara mucio muno Genjo ni genjo warazi wamemedi Nikume tuko fiti tuko best tunanawo ni wikendi warazi wa kibok tuko pia tukibandi Rienka ni genje rarua kuchafua mandunya mabanga warazi sini pia Mangare na sidai kukatema nikajaba siri tu nikameze pande moja nikaveve kazoze unibebe hata mbele ya kirindi sitambui wewe maunenge mamiwa maembe na marenge Gestex ni mdimu wa mafomu chain ifike hadi kwa tom magarbase wangu ni ma.com cash crop za Nyandarua ni mawaru Riengenje kanyatifi ni Subaru nimeachwa na karao nikateko na kaparo mataro master wangu ni Kamaru DPD #kujituma Spider Clan tunako kunyambisha na mabrina kuwa stam kuwatoka Ngongongezi kuwatoka kimangoto
manti Snapchat na mafoto, msidance ni maguess wana dance na ka evidence. Yo sio case tukijinais na ma-ice, ni machase na machase yo skia. Mwasre na manyanga nikisaka nyama para, nikibonda utanaumi spendagi ufara. Takuspin na mabare ni kufurize kama tara. Gang Johnny Genje warazi wamemedi, nikume tuko fiti tuko best tunanawo ni wikendi. Warazi wa kibok tuko kia tukibanti, rienka ni Genje rarua kuchafua mandunya mabanga. Warazi sini fiat Spider Clan is a gang on the mic. Mbogi fiti na nice na kasai, na madem na walight kama bike, na mafans wakiwatch wanasub na kulai. Yengenje ziko fine ni kuraru, zikiwaka tukichome zikimedi, na mashada zikiwaka kimogadha. Lango ni mamoshi kachumni za ocha. Spider Clan kazi tu kuchachisha, anluli jina kubwa watagoaya. Mirista kusetuka madem kuwa kemba na mbogi kuzitoka. Bangus kumochoka niko binje mawikendi, na riengea maloko kuwatoka na kajing maidha majioni. Warazi wanabuya niko rada ya mamorio, na wasupa wanaroria na matori kungori. Warazi na mandunya kurore kinyama tunaseti manati konda, na ni hard tukicrash tuko hapa na madasha. Genjeri Spider Clan tumeka kuondoka, na mirista ni kutoka miondoko rarapo. Riz tunabai tukilo tunagive, tumebounce wakitoa shikiria kama zenga. Niguo bazenga. No ni timu igera wigarania leo muno. Mali kaka kaiki. Unakuja hapa tuna kato maserere lizo. Tukuje. Sasa tuli hali Vasha. Walai. Tutulire kai. Tukuje tukawikendi pamoja. We modoka ligia vi. Ile tukaligia. Atukome hau. Kuelekea pale kwa lake. Pale banda tukule fish unajua. Exactly. Nilioka goja. Muhonoki. Warabanga mivango ya kuria mugwikate. Guy, we are surprised that nyinyi wote mmetoka Naivasha. Personally nimeshtuka leo, nimeshtuka. Ndio mwikira huko Nairobi mlia either Kayole, Islando, na hizo manini mitaa. Mitaa no minene menyaga kiria. Ndio Naivasha no kume kindu kiego. I never thought. No university ucio na mugithi master na kia migithi na 121 ndisirigia tiri no kume aini urban actually ni genge. Ni kuri ya kuna urban kuna genge. Ino yani ni genge. Ndio tuko genge. Sasa sisi ndo tunaipush. Ni kinarere gasho. Juu tunajua itarudi. Okay. Yeah. Nina kiuria moga mutire na manager nyinyi nyimure manage kwa dakika si ndio? Tunaona group ikita Silas makabia magathie wega ilikikone matoka. Inywe ni ati amureka nigetha gutigirira mwi hamwe na mutigakinya handu mugatokane. Iyo mbogi ya watu nei. Mbogi ino ya watu nei ri. Kejuge itu tukao tu ma neighbors. So na mabro unaona rure naona reu kugithi na reu naona ciari ni mwako go supporters aitu mumete itura rimwe nitike tugio guo ni town imwe mwi ma neighbors gicagi kimwe itura ni gicagi ndona bakundora kuwa wazazi ni moya-ini aciari ni moya-ini so mwathi tamura ndakuhingisha nari nona aciari ni mego kama muikaria thi handu hamwe mamwire ndere ai oko ni ha mundu umwe ehitiri nona riu no ku soap na mukenderea sisi tumetoka place moja yani zote ni andu ngina tukurite handu hamwe tugithie shukuru ni twatu pamoja shukuru ni hamwe kila kitu ni hamwe tumete wow kuna background ya moya-ini na ni moyo ngani agienda guturehera wana uria tukumwika ni moya-ini yani kila kitu. Wow, that is very nice. Hey, we kai gutakiri na hikia ngiwe no yo rarumia ku koria Vasha group ini ya watu nei ya watu nei ekoragwo na anaki atatu nani niguo itura riu gutire na kana na uria mwambire kunyitana muriana benye tulianza tu tunaendelea tu lakini nona nie waka ninyendete kwa na men tondu na tadu ngirora video icio citu ciothe ukiangalia boys nio makoragwo mariki they show up kurika madem wetera madem
Betra madem onoko ne shutiri awakuji. Nona reu hatiri fata wago kidogo for fish. Madem kidogo wana kushanga mtu. Tamwa boys. Ngikoro na kichere ne ganji ne Monyo. Dolari mola. Ngikoro utare na siore. Ugimona na mamwira video. Alafu gina na idue. Eni andu te utindo kigaramika muno. Nona riu kichere nduri onake alafu nona riu gina mokaga thaingĩ ukona mũndũ nĩ taraigua thoni akirekodo akichukuriwa na video ikawa na shai ndarenda yani kuoneka. Yeah, that is true. Wow. So I decide men ukama choose ukachoose arume handu gwake na kiria baro no rwa genje rwa genje murashutire kure Vashari. It's a beautiful song. I don't know why goise ni giruka TikTok ugo ndonire oka clip na ngirwenda muno makiria na ndiramenya mwashutirwo no ruburu Nikatempa by the way. Katempa ndimurehete haha. Katempa ni mundu bwega muno by the way. Ndagimute. Ningi agimuhigisa munjire. Ona dag by the way. Bara ya ginya moko. Ona asa ona dagitikira tondu nona Katempa ri nona 2024. Like hedoru ni hotwathire turathirikira. Lakini yeye akaniricha utakejera engage niki kakurathi atia hiyo time nilikuwa uko Mlolongo nilikuwa daikaraga waso rĩu Katempa rĩu niĩ nona ngemuhe mathĩna marĩa tuonete ma distribution akatuitanga so atwĩtarĩ atwĩkĩire video free audio free hiyo doba inaitwa Zimeriet ni noma bado atwĩkĩire free hakuna kitu tulitoanga na agĩtua ningĩ na distributor ya tukuhũthĩra so rĩu kuma hau rwĩmbo rũu nĩ ruo rwa mbere rũu tuku distribute wetagwo Zimeriet size zingine Zimeriet nĩ kuga athia no, Katempa is a good person by the way. Kabisa. I know him, he's my friend. Na ngoto gagere nyuvu le. Ejo hera toko utia da kama makiate ninge muno. But I know he's a good guy. Ngire. No abake nagi. No tia ya. Nasikia ule wakibera alikuwa nini? Kwanza ni kuokoka. Anaweza yaka chini kidogo. Kwanza ni kuokoka. Amsalimie. Katempa is a good person. We love him so much. Na nyibozi yake ni kama none tusiendete. Anturake hope ne waguthi kumunyitirira ginya haria mugaka athia. Tukumwaragiria wantu githitiguo. So okuritio horo waku video no ya thaa ici no ratushutire. Anaitwa director Evans. Ona no waraginyirire by the way. Exactly. Bado video yumete recording ya video etagwo Champs Records. Yani bado mundu ungibatara. Yani no reach out na ithuĩ tugukinyie haria akupigia kitu safi na ena Ivasha rĩu andũ mangĩkorwo mena Ivasha ena studio hakuhĩ na Neje antu koe murata wa umwe witũ gũkũ mũno makĩria ake no tũrĩ mwetha tũmũrehe oke tũhe ndeto ciake wantu but anyway thank you so much for coming tũgũcokerera thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nginya kerĩ nĩgetha tũmenye ona ũcio ũngĩ ũtanoka wa kana nake rĩ no nĩ thaa kenda. Good afternoon twambe tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomerwo nĩ anti ule of Fidelis saini saa kenda. Muthuri gwe mucie biu. Ale saa hii mia jamii niko mtaa. Wewe ni watao. Waba mbaya. Huko wamba si ni maji. Waba si ni kugawe. Waba kugawe niko waba. Niko maji. Yani na kusema na ile ingine niko sawa inaitwa nira ni orada onda ngilia rada na waba. Mwecheche ne kugatha niko mwecheche. Mwecheche ni mbaya. Ni noma. Joya kwa mwecheche. Huko ni Koinoro na ni mwecheche. Wewe usinilete wewe. Na anti pia ako mwecheche. Mbaya. Anti Fidelis ako mwecheche. Si tuwaroge jamani. Hapana bebe, tunafukwa. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mutare Inoro FM Inoro miaraho mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Aikaria matura matiganĩte wodi-inĩ cia Icagaki na Ngĩnda gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marũrũnganĩte nginyagia wobici ya mũnini wa komishona wa Maragwa makĩenda rũhonge rwa wathani na borithi kũmahithũrĩria nũũ ũmahingĩire maĩ mao ma ũrĩmi. Maugĩte o ene nĩo meyenjeire na kwĩkĩrĩra mĩberethi makĩria ma mĩaka 2 mĩhĩtũku. Joseph Wachira nĩ aramũrĩka makaya mao. Nĩ CC kana DO wa Maragwa ena ihinda iritũ kugeria kuhoreria mũingĩ wa matũra ngũrani ma wodi cia Ngĩnda, Icagaki na amwe kuma Maragwa Ridge wodi-inĩ ya Kabiti arĩa mahũrĩte thabarĩ ya magũrũ ya kilomita nyingĩ nginyagia wabici-inĩ yake makĩenda rũhonge rwa wathani kũmatarĩria nũũ ũrakorogeire na kũhinga itahĩrio rĩao rĩa maĩ ma kũrĩma ndemu-inĩ ya Maragwa, maĩ marĩa nĩo megucĩirie mĩaka 2 mĩthiru. Marĩu arĩa maĩ moimĩte rĩ, maitũ me mwena ũyũ ma kũrĩma na mao me mwena ũyũ. Ũguo rĩ, maĩ matheru na maĩ ma kũrĩma rĩ thirokanĩrwo. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, megũtũnyarire nginya rĩ? Angĩkorwo no nginya tũkĩramatwo nĩ kambuni ĩngĩ rĩ, tũtikĩreherwo mũcwasco andũ tũtũrĩte nao mĩaka ĩyo yothe tũtekũgiana. Ũrĩa tũkũrĩma namo ndikwaria mũno tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno, ndamenya atĩ mĩaka yakwa rĩu nĩ ona njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ o nyũmba. Ndemu ĩyo ĩrĩa ĩrutaga maĩ rita mirioni 15 mũthenya yarĩkire na ĩkĩrugũrio nĩ President William Ruto mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa maĩ rita mirioni 7 o mũthenya matarĩrĩirwo gũkorwo me ma kũrĩma, namo macio mangĩ rita mirioni 8 magĩtarĩrĩrwo gũkorwo me ma kũnyua. Na macio ma kũnyua President Ruto amaneanire ũramati-inĩ wa kambuni ya rũgongo rwa Murang'a nĩyo MUASCO. Rĩrĩ namo ma kũrĩma aikari aya manyitanĩire na kwĩyũmba hamwe kũgũra mĩberethi magĩteithĩrĩrio nĩ atongoria thure mwena ũcio na gũcoka kũmĩenjera na kwĩgĩrĩra maĩ ma kũrĩma ndemu-inĩ ĩyo na kuona mũgarũ na maĩ ma kũnyua. Maĩ ma kũrĩma matirĩ rungu rwa kambuni cia maĩ cia thirikari o tiga rũhonge rwa thirikari nene rwa maĩ rwa ũrĩmi rwendire kũingĩrĩra. Aikari aya matarĩirie mathũgũta mao thutha wa maĩ mao macio ma kũrĩma kũhingwo hau ndemu-inĩ ĩyo na hagakorogerwo na oho kũigĩrwo ũgitĩri. Rĩu makĩenda kũmenya kuma kwĩ DO ũyũ wa Maragwa nũũ ũramanyamaria. Magekĩra kuburi hau atĩ na magandĩka andũ nĩgetha anake aitũ mathiĩ kũhingũrĩra maĩ mau magakora nĩ kũhinge na makamandĩkĩra andũ matĩ nĩ makũmahũra. Maratuĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũhoro ũroko rĩrĩ woi wa mawoni megiĩ mĩhaka ya kambuni cia maĩ macio mangĩ ma kũnyua o kuma ndemu-inĩ ĩno ũhiũhĩtie ngwatĩro. Rũhonge rwa ũramati wa maĩ wa SREB rũkĩenda aikari a wodi cia Ngĩnda, Icagaki, Kamahoha na Kabiti kuga mekwenda kũheagwo maĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ gatagatĩ ka ya rũgongo rwa Murang'a MUASCO na ya mũhuro MUSWASCO. No rĩu wathire ũkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ karĩ andũ igana mathomaga ngathĩti andũ aitũ nĩ tũgĩkua ngathĩti tũthiĩ tũgakue nacio mĩramba mũgũnda. Ndingi advocate email because email na mwanake ũyũ tũriganĩtie kana mũtumia ũrĩa harĩa no ahote gũthondeka email cia andũ igana rĩmwe fake tondũ ena document ciao, ena ID na ena phone number. The CEO wa SREB kono moke gũkũ ground tũcokanĩrĩria andũ through public participation ĩyo no ĩke wega. Kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũkiuma Maragwa tũndũke gũkũ Nairobi na nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka maobitha arĩa matungataga honge-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari mwena wa Embakasi. Ndũgamano ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ithurano cia maobitha ngwatanĩro yao thutha wa kumbũka gũkoretwo na ungumania wa kĩgĩna kĩrĩa maobitha aya makoretwo makĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao no gĩkaga kwerekerio kũrĩa gĩbatiĩ. Rĩu aruti wĩra aya marathing'ĩrĩrio thuthuria gũtabanio na nĩguo gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩte nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Sam Njuguna nake akĩhinya ici. Nĩguo maũndũ maratariĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, maabitha arĩa matungataga honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ta ministry-inĩ ya ũgitĩri makĩrarakwo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro yao. Gĩtonga Runo nĩ abitha wa gĩthirikari mwena ũyũ.
Watu wa interior wanatakikani kwa hii kitu. Yes, that they are fearing the interior, nothing else. Yeah, because how can you come forth early in the morning and say it has been closed? Our members have not yet even come. Ndũgamano ĩno ĩratumũkire hĩndĩ ya ithurano cia maabitha a kĩama kĩa maabitha aya gũkĩrĩkana kĩgĩna kĩrĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao ta kĩa marĩhi ma ũrigitani SHA hamwe na marĩhi mangĩ gĩtikoragwo gĩkĩerekerio kũrĩa kĩbatiĩ. Patrick Weru nĩ cibũ mũnene nake Aaron Bara arĩ nĩ abitha wa gĩthirikari mwena wa Embakasi. Tũgwĩtagio payslip rĩu no nani ona nyuma nayo nĩ ĩno payslip yakwa ndĩ nacio cia kuonania ũrĩa ndinagio mbeca na ndĩ na wĩra-inĩ wa thirikari mĩaka 25. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ thirikari ĩno ingĩrĩre kaba mbeca itũ itinio ta cia SHA iteithia andũ arĩa arwaru no ici citũ irarĩo nĩ andũ binafsi na tutakubali sisi tutakubali. Tunauliza Ministry of Interior wakuja. They just get out from the offices, come and vote without passing through the verification register at the gate. At the end, most of the voters have been locked out because they come from far. Where is justice there? Haki iko wapi? We need to know where the truth is. If it is interior out of this thing, tujitoe. Oho no mareganĩte na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire harĩ kũharĩrĩria ithurano cia maabitha erũ a ngwatanĩro ĩno magĩkũa kũrĩ na njama ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na waragania ũramati-inĩ wa ngwatanĩro yao. Turamenya kwĩna uchaguzi turaumĩra ithuothe na hinya mũno turamobilize andũ aitũ mobilize nginya DOD tuthiĩte Thomasville oiki tuthiĩte nginya prison tũgoka nginya kwa lands tũgetha andũ no ithuĩ tũgĩkĩrwo kĩigo nĩ magoka magatũreha gũkũ kũrĩ na arutwo nĩo magũikagia kura tuo tũrahoya ithuĩ no gĩcokerwo tũtirĩ na kĩrĩa no gĩkiuma biri and fair. Rĩu marendekithia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na honge ingĩ cia ũtuĩria bũrũri-inĩ kũingĩrĩra na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa makuruhanĩte na njama ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Embakasi gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ wona ciĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Airways nĩ yanĩrĩire nĩ bangĩte thabarĩ cia mwanya cia ndege nginyagia Dubai irĩ nĩ cia gũteithĩrĩria a Kenya arĩa makwamĩte bũrũri-inĩ ũcio. Kenya Airways yugĩte thabarĩ icio igũkorwo tu irĩ cia gũteithĩrĩria arĩa marakwamĩte thutha wa mĩhang'o ya ũkui wa ndege kũhotoma kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa mbara kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Abitha mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa Kenya Airways nĩwe George Kamal atarĩirie ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kuonania ũrĩa kambuni ĩno ĩkoragwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria a Kenya hĩndĩ ya mathĩngithĩ. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya ũrongoreirie kũhũthĩra kanya ga kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa wonjoria nĩkĩo ITB Berlin Expo harĩ kwĩhũrĩra ndebe na nĩguo kũgucĩrĩria agendi milioni 5 gũgĩkinyĩria mwaka ũkĩte. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi John Ololtua aithũrĩtie marandandũra mĩeke ya igucĩrĩrio cia agendi na gũkuruhania monanio ma kĩndũire, mathako, oro ũndũ ũmwe na mĩeke ya igomano cia kĩmabũrũri ta igucĩrĩrio ingĩ cia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. For a long time our brand has been safari and beach, which is very good and which we are still going to brand it and continue to market it as much as possible, but we are using this opportunity also to indicate to the world that Kenya has got even much more to offer and we want to
to brand our cultural tourism, cultural heritage, to be able to tell the world that, we have so many cultural festivals which are now calendarized and they can be able to visit and enjoy. Mwena-inĩ wake abitha mũrũgamĩrĩri wa bodi ya ũgendi June Chepkemei akiuga agendi kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩo makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga ihinda iraya wona magena bũrũri-inĩ oro hamwe na ũhũthĩri wao wa kĩgĩna. So Europe as a region is so important, and ITB Berlin is one such marketplace that all the players within the tourism sector, especially in Europe, gather every year. Ngorono ya wonjoria. Athondeki a indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kwagĩrithia mũthaĩre wa indo iria mathondekaga na nĩguo ona igakoragwo ikĩgucĩrĩria agũri thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩwonjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ataaramu a maũndũ megiĩ wonjoria na thũgũrĩ maugĩte ũthai wa indo ndũtemaga itemi tu o rĩa gũthingatithia mawatho, ĩndĩ nĩ rĩtemaga itemi nene harĩ andũ kwĩhoka indo icio oro hamwe na kũgacĩrithia ũcindani wacio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na cia gũkũ bũrũri-inĩ. Packaging protects and preserves, printing communicates and differentiates. When these industries advance, supply chains strengthen. When supply chain strengthens, economies grow, and we want our economies to actually grow. The future of our industrial developments lies in global value addition, regional supply chain integration, technology adaptation, standard harmonization, and industrial modernization. Packaging, processing, therefore, are not peripheral activities. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Advanta Seeds Company nĩ kambuni ĩthondekaga mbembe cia kũhanda kũrĩa gũtarĩ maĩ maingĩ, ikũraga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na igakũhe gunia 30 harĩ ĩka. Mbegũ ici iretwo ADV2308W, ikũraga Murang'a, Kiambu, Kangundo, Tharaka Nithi na Embu. Hũra 0725513418. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Spider Clan Bokinei Nguzo Fiat Zimeriet Zangu Zimeriet Bogi Zimeriet Zetu Zimeriet Goja Wasre Zanabe tuko zanabe tuko adina madem 10
sana usini blame, mimi nataka hiyo fame. Zimelet zimenyanyana na kashada kakiwakana, zain zimelet hadi zimeshikana na manyaru zimetepona na usikidim shika laitana kende chenche vuta moshi na shika kiware na medi na matembe bogi imelan tumepata kuna form nare ikikam metagwa Spider Clan all the way from Naivasha. Oh my na. Lakini kwani nyinyi mna promote nini? Mna promote vitu za ku nini? Yes ni bad bana. Sema kana nyumrona hata yenywe. Kana no kujienjoy. Ati ku promote nini? Nini? Pop kidogo. Tometaga miha. Meha. Ndio tira promote. Yale uneo version ni ndio toka ba ngole. Umuka ogwa. Nige wathi wakora rwimbo tuineire ka version kau kabido riu. Oh. Act real. Naona. Lakini sasa imanishi nyinyi mnafanya hivyo. Imanishi tuko hivyo lakini tunajaribu ku act real. Naona. Koshua. Nako ndio nakuria. Nakuria ndo arire mutikora murateithĩrĩria youth gukorwo magikate ni nyuno ati mureka ati ai ati aninge na inywe. Riu ri hena mundu mwiroragirwo mukiwa no mwende kwake nake maybe for maybe a collab or something kana mufangite gukorwo mukiinogo murika. Collab ri. Yes hatiagaga wasanii moja mbili lakini ndiendaga kuga. Niki juu ile time nyingine nilisemanga na after kugari mimi nilitisha ngo pesa hadi niegiona atiriri hatiri pata wetire pesa nige mundu tondu arenda ndarakiona riu ni uhitite ri mudra wangu wetiria kiuga murene muke kwa labo kuma ndio niona kafanyine tutokeine to gurufu kana ngine tuembogi kama wetirio pesa nyingi Bia yako. Mitambo X. Unaida tutire twasiona. Mitasigana ogwo. Mitambo X. Mitambo X. Mbwex. Mitaigiri milioni ngire gitugo. Mukiona kido. Niego aja niegeikia moko to nduri buri ugo ikate. Nduri onaki. Aenda atio mo akayera. Onakae mwenye nazio. Wathi wakora mundu wothe yake yao muthenya ona ndekinyite thau. Ndekinyite ngiri. Ona ngina matano tu. Mitambo X mundu arenda gugwitio na gakorabu kamwe raundi imwe. Ngino karigo kaguthiaga atia. Karigo ni naku. Na ni muri macia weka mugithi? Ni ndahetwo idea yo. No riu no kahora. Wonaga atia horo gi mugithi? Mugithi ni ndionaga we muru. Naonanga iko sawa na ni bado ngoro the fan wa movie. I know. Hakwa. Haku. Yagi. Age ni mwe. Ukamuthikagiriria. Ukamuthikagiriria mugithi ni guthikagiriria nyimbo cianyu. No kinya tugathikiriria mugithi. Oh. Kaide muririe msanii umwe kana no etikire collab Joy. Wa mashaji. Shana isi ni hidi. Mita. Buski. Inya moga nesigana? Nei. Joy no na watoto. Mita nei. But anyway, I would love to, by the way, but we'll talk about that later. Good one. Thank you. Nyendete music yanyu. Nyendete kumaide yakaveka zoze no hidira ujiriga godira uje iharaka ni toru. Tulikuwa Diare mwega. No dako ira mataro. Sana hadi dasema ni hede onamenya yare show yako ya mbere. Na dasema ni na ini ige ko by the awaitha kama kire ko hede ni dirikana mokita gutaithika kana kawaja. Tulipatananga huko si ndio? Hiyo siku to haraganite ithuothe kio mundu amenya go nani ndari sawa ndio twakona gatari kana joru tukiona mwana uyu reke tumuige wega nake mucokia na ibasa mundu wa bata ribu atiguo ndire mundu muru tigania mahuthagia guku matige matiju ya abanijuagia na mungihota rukanya for example ga gukorwo we muge mutigwetaga ni mwarega kugweta by the way inywe no mwenda kugweta mundu mugenda kwa ng'esi ni arega kugweta awasani
Sani imekuwa na watu wadaya kwa na Major. Major is Bay. He has a beautiful heart. Wow. No, but then I had to Morichi out there. No, to collect a fake account. Kira wifi. Makore fake account. Then I never had to conjure to better to maybe to success. Hey, kubele sweet dog. Surprising mino Major jigwa ndari geigwa. Riu mundu ria riu twariria ri agitwira yo namba na niyo ni connect andu ingi mundu ucio no maramwera. Ne baada tutakorita twatuma. Ukisema ndi nake face to face mwaragia. Tukupatananga. Ni ile kubonga bonga. Ni mukona ngito muno andu aya. Yano na Nairobi ria tuona irere. Kuona na kuhutia. Ni mukonetwo bio. Bio. He mundu monaga mundu ucio ndabatie kumukoni, mundu ucio ni amukoni na. Na rureke negethori, ta riu murakora mundu ni watwitira show. Riu meru we ni uraturihiria show. Etuko ha na show fulani kainerari. Riu meru kuria mendari ndamenyete ndarihirie sika. Riu ni hotu okire kuona. Ukafaidhe riu tukarithu enyewe riu okone ta kirabu riu tukari na management. Ukira riu hau aka mundu hau gatagate. Riu arame yaroka kumubroka. Muonete maundu tukona gitu na niguo muri anini. Alafu kuna hena show ngitwathiete na guku Kajiado iyo twa connected ni DJ. DJ anajulikana si ati DJ akona jina sana. Sasa tukwenda naona riu tungeperform ki deposit tushajengwa. Riu naona riu gina twaregete gina kuina niki tondu naona tutirihetwo mbia ici ingi. Okay. Kumbe mwenye club ni anete DJ bia. DJ riu kuma kwa DJ goka kuri ithiri hapo sasa ndo palikuwa na nini. Ndugu athiri atia? Ndu toinina sasa iliendanga hivyo. Ikakunywa maji? Ikakunywa maji. Yadi kama gurino hakupata kitu. Sikupata kitu mimi. So kitu yenye tulikuwa tunafanya naona hena show iria tutathiaga sisi wote. Kuna show hena show iria maybe mindo nimeitwa. Riu ri naona handu ha guthi dei kari tukathi na mundu. Sasa riu ya twathiete na mguzu. Na ya Kajiado. Huyo anaitwa hata mjamjua jina. Nejiguire na ndio gitirikira mguzu. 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 Okay, aberekie. Riu iyo twathiete nake. Riu hena show iria ndathia na Bangus tukathi na ucio ngi. Okay. Tukakiure ni riu giakwa. Timu ino kana timu ino ya Spider Clan. Ina andu ana. Turiana. Kwa turiana. Wa mbere. Mbere Trida. Rida mugire etagwo Bangus. Bangus. Hena etagwo Mguzu Fiat. Na hena Ngesh. Ni nani ni Ngesh. Ni Ngesh. Ngesh text. Na hena kuna Mwasri. Riu ucio dynamic roka. Okay. Mwasri Mwas. Haya. Tucoke haria he leader ringi. Wauga Rida tago? Bangus. Bangus rito riaku haco ririku? Peter Karanja Kemohu. Tothi he ucio ngi he. Yani jitagwo Francis Maina. Miri Wangeshi. Yako wewe yako ni Ngeshi Wangeshi. Text na yaumire ku? Text ni ile tu no me hekindo twathomaga gitagwo rhyming words. Amasali ale ule. Bana wewe etagwo atia? Joshua Nyadhis. Joshua Nyadhis. No ndetagwo Ras Edu. Ndari na dread yo nani. Tuonekana sama na videos ya kukora. Sana akenaga. 14 suku. Tigire kana ya jamaa rutakiwe. Ayo kule jaribu muona. Mbona muona live? Niki mutana na live mugienda mkuona? Live ini mana kurura mutwe. Sasa tuache kuzozana. Nenda kihara. Iko. Mimi saa hii miaka imesonga. Na wewe mwili arutonekana na dread. Tuone kama kuna dread. Toa kibare. Yo dana guikara nakio 24/7. Ana ukiaura rimwe kama mbaya. MCA wanyu kana mutongori wanyu thagwate kuria Naivasha. MCA witu etagwo K5. K5. Ni amusapotaga?
Ketuge au ha support Hago support ni no jarie na njuge hapana to ndanathie na ngamu reach out na ngamwira turabanga event to twabangaga event itu atu support kiria ngihota no ko ni kuriha machine ithuĩ na ithuĩ tũrĩhia entry tũrĩhe na ĩrĩhe msanii ũrĩa tũngĩarehire wona rĩu ngĩrwo tiga kanamba nengo kanamba watiga kanamba ndatiga tũhĩtũkanaga jamu-inĩ we MCA K5 ũtũteithĩrie ciana ici ona MP wanyu nĩ Martha Martha Wangari. Oh, that is a beautiful lady. Nĩ mwethete Rĩu K5 nĩ arĩ amukinyie kwĩ rĩu tondũ twĩke rĩu reke ndĩmuonie ũrĩa gũthiaga andũ a TikTok no nginya mangĩmũteithia itiguo tarĩriai Martha mũmwĩre ha TikTok nĩgetha amũteithie ta timu yumĩte Naivasha no mwende gũkorwo tabutauga tarĩriai mheshimiwa nake mheshimiwa witũ kana andũ aitũ a TikTok fanyeni kazi ya kutag mheshimiwa twende kazi muno ona tutikwambia kwĩ MP tukwambia kuma kwĩ governor witũ wa Naikuru Nakuru City to for now it's a city and bado wa county bado tumete Naivasha so mheshimiwa gavana witũ Susan Kihika okuhoya harĩa ũngĩkorwo rĩ no tu support ũrĩa ũngĩhota nĩguo ithuĩ tuhote kuendelea ki musicially na bado na maisha tugiteitha to ti andũ amwe tũteithagia to hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩ gũkũ jamu-inĩ Nairobi rĩ tuona kĩrĩa tuonaga nĩ twathiaga nginya ma children's home tukauga tugathiĩ tukamateithia ũrĩa tũngĩhota rĩu nake MP wanyu nake MP witũ rĩu afro hau ha MP rĩ nona rĩu gwitũ tũga twĩ Naivasha na MP wa Naivasha etagwo ũrĩa Jane Kihara no rĩu constituency rĩu ithuĩ tũtaragwo twĩgirigiri rĩu wagirigiri nĩ Martha no rĩu ithuĩ taũni ĩrĩa hakuhĩ nĩ Naivasha tondũ tũthiaga magũrũ inyuĩ mũkwenda kwarĩria ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ mũrona biũ nĩ wanyu na nĩ batiĩ kũmũteithia othe nĩ itũ bas nĩ magĩtagwo nĩ andũ a TikTok mamũteithie kaĩ gũgĩthiaga atĩ kana atĩa Nganci exactly ndio rĩu niĩ njarĩria MP ndĩmere matu support sisi ni hiyo mtaa Naivasha nĩ kuo gwitũ gina seneta kwanja nĩ wa hau ũguo Kĩroci tabitha nona rĩu kũu ngina nĩ mũci rĩu tũmere matuhe support sisi ni wase wa kujituma na MC atige gũikarana na namba ate kũmũrĩra exactly namba nĩ agĩtigĩirwo aretwo etagwo K5 na tondũ nĩtũroĩ nake no mũndũ mwega na nĩakũmũkinyĩra rĩ na no ende band ĩyo kana timu ĩyo kana that group ĩkũre tondũ no ende onake gwĩtanio nayo rĩ mheshimiwa nĩtũramenya nĩ ũgũtũteithĩria jeshi ĩno kana atĩa thank you so much wĩna kĩũria mũnene ndĩna kĩũria mũnini now ndona nyumu ijamba njithĩ andũ anini ndigagĩfreeze tondũ andũ ngĩmũragia apart from music what else do you do music is also a career na nĩ ĩrĩhaga it is a career thengia ũkorwo kana apart from ũkorwo nĩ mũraina na mwĩna talent rĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga hihi mũndũ wĩ thukuru mũndũ wĩna kothi yake nĩ ndĩ plumber na ndĩ mechanic nona nĩ ndagĩrwo gũkorwo gĩka tuhingũkei maybe hena mwena tu biacara mwĩrutagĩrwo na biacara no uge wĩ mũhũri wa biacara to nginya ũmĩgwete ni reke twambie kuma he leader tuthiĩte he ũyũ ũngĩ ũcio ũngĩ o mũndũ etarĩria ũrĩa ona hangĩoneka promoter ũngĩhota gũtũteithia na kawĩra kau tũrutaga niĩ hakwa nĩ njĩkĩte kothi ya welding services kĩndũ gĩothe kĩrabatara gũcinwo kũgrindwo kũdrillwo ni cuma yoyothe nĩ njĩkĩte CCTV installation computer nĩ njĩkĩte mũndũ wothe angĩkorwo ena kawĩra ni support wothe no ni support nĩguo tũhote gwĩ support twĩta wasanii that is true mũndũ akahota kuonaga onokorwo nĩ mbia icio cia kũingĩra studio yes na video kũhũra luku haya tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ nake enda kũgũra luku nĩ bona ikaraga harĩa wĩteithi no origin Naivasha no ciĩ barũa gĩate hena wĩra ũrĩa mĩningi
koguo we ndungithura wira wothe wira ningiona ri no meru theno kagariri mundu rumete haria background ye riu kinya warikia tuge form 4 to hoto ikinyire wakaru kinya musiari ndangihota gugutwara gako riu we no ingire ground ya menyane na thi riu no ingirire ground wakoe kozi yaku okay eni nani ndi murimi riu nani ndakirima waru eni riu agadronire no cio cingi ngomora bona urarima waru riu ni ndi murimi wow but ni kazi fiti sana ni kazi fiti sana na wakiugite cash crop ya Nyandarua nikuo wathamire riu sasa kana Nyandarua iko Narok Laisi we Naroko Laisi de Naroko ona drokire ira wow Nyandarua mioragia ki Nyandarua no menya riu no ga Floria Floria tiete ni ro waikara kuo no ni mugekuhaniriirie sana cash crop ni mawaru neighboring county exactly ona mabati go support ira ni ma supportete bado ona twakire na uria hii siku ya Christmas tulikuwa na tware na medhu wow okay kuria Marine sinaijua iko hapa junction na ngiona gakiria gakoina hau gwa dakika 5 chance sasa nilikuwa nimiongozi ati anitambue gai ninagota hata count yaku mweshi agoda nyithanirie akadanyithanirie ona kaingi guthiaga gukora ndutu ina Ivashari ingi warusi urutagwo Nyandarua na meithikirire ngi na nduthi ciharũrũkĩirio na Ivasha ihenya unaona riu mukonaga nĩyo cash crop kaingi gagi flow ndamenya mothe ni mamuthikiriria muno ri lazima tunajua watawatafuta tu kana murute rungi na muru anyway ketucokereria uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Netufa wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuikira iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro awagi no thoka guo iharo matura-ini gikoretwo kiremithia kia Kagi guthakika riu coach Wilson Mugedi wa kirabu gia Kathiga Gacero guku ni wodi-ini ya Varori mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu akiuria atongoria mwena uyu gutigirira ni marora iharo ici niguo kuhotithia anake na airetu aria ni Edi Gabira kuona gwa guthakira araniirie na mwandiki witu Wilson Mugo mwena wa Ivaro kwi under sport na sports mostly under the county government koguo rethera MCA ratwena Kevin Dalele wa Days One Day Brole mheshimiwa boy avotire kuthondeka Ivaro very few koguo rethera areas imona ngwicire mheshimiwa thuragwa all over the world koguo no batie kwethera kuria gutina kivaro kone timu tayo yangu acera na kiogogo makathondekerwa kivaro there are public grants mangithondekerwa area ya kuthakagira ikethera yani wa timu ina vandu ingithakira no nyivanyivia that challenge ya kwethera kuna too much in the same field nondo one growth of the talent ono ana siasa bado kwethera akogotera enough funds of the sport kit no abate kusoza financial saramange mo support yokethera wa timu nabota kumethondekera kiva arabu kethera ira vimwe na Ivaro but it is standard itingi new standard yerotie bado wanavono bati weka research yake wega hadi field to field akiona wala angevota guteria wa kirabu wenguru ya fields
Nake muthaki David Mathenge wa kirabu kia Young Stars FC niwe wonete neti maita maingĩ makiria abĩtĩkĩni cia gĩkombe gĩa Chairman's Cup ward-inĩ ya Mũthithi gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mathenge abugĩte bao 4 na gũkorwo ateithĩrĩirie Young Stars gũikara gacumbĩrĩ ga Pool A marĩ na pointi 7 thutha wa ngucanio 3. Dennis Matekwa wa timu ya Mũthithi FC nake athakĩte na neti maita 3. Mũthithi ĩkĩganĩra namba 4 mbĩtĩka-inĩ ci Pool A mamathĩte oro pointi 1 tu. Athaki Martin Ngugi wa kirabu kia wa Mahiga FC, Kennedy Bogwa wa Njora FC, Edwin Njoroge wa TTI na Edwin Njogu wa Joy Stars FC othe makiona neti mũndũ maita merĩ gũkinyĩria rĩu. Goalkeeper wa Joy Stars John Njoroge ukiriwe wigite clean sheet nyingĩ arĩ clean sheet 2 gũkũ Martin Kimani wa Young Stars, Kevin Njoroge wa Mahiga FC, Ademi Ndung'u wa Gakeu FC na Peter Shege wa All Stars magite gũbugwa ngucanio imwe. Saimo wa Gĩatha ariwe umenyithĩtie ci kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Na Njorua Sherigi maita makiria ma 20 ya gũkũ bũrũri-inĩ Gor Mahia maya kuiga mwanya wa pointi 9 mũrũgamo-inĩ wa ligi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League hwaĩ-inĩ ũyũ mahota Posta Rangers ngucanio ya thaa 10 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Gor marĩ pointi 49 inya mbere ya FC Leopards arĩa nĩ akerĩ thutha wa ngucanio 22. Mwena wa Rangers marĩ pointi 25 thutha wa Kogalo amaikarĩra gĩtĩ namba 13 pointi 4 igũrũ rĩa gĩkĩro kĩa ũgwati kana relegation. Na nja wa bũrũri ndereba wa ngari cia Formula 1 Lewis Hamilton aroiga ndagĩcũria iratũ ciake cia ũtereba ũyũ atacindanĩte mũrumo-inĩ ũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Njorua ĩno maita 7 wa thĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria harĩria mbĩtĩka ici macindano-inĩ ma ngari cia Formula 1 gũthondeka mũrurumo ũmwe wa Afrika. Hamilton rĩu akiuga etereire tarĩki kũheanwo na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũhinyĩrĩria gwĩtia ikereka rĩrĩ rĩa Grand Prix Africa nĩ kuona arĩ na maũthĩ ma gũkũ kuona ithe nĩ wa rũkonde rũirũ. Mabũrũri ma South Africa na Rwanda nĩmo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na maya kuona kanya gaka kũharĩrĩria Formula 1 Grand Prix gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiru gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Niĩ njĩtagwo Timo Thagana wa Munyĩrĩ na niĩ supportaga Arsenal tondũ nĩyo timu ĩrĩa nene biũ na nĩyo timu ĩrĩa yana gĩcinda gĩkombe kũhũrwo nĩ mũndũ, koguo hau hatirĩ na option na nginya andũ a timu ici ingĩona makĩarĩrĩria mũbira no nginya magwete Arsenal. Kũu nĩ gũkuonio nĩ timu nene, ndũngĩkanaigua handũ hararĩrĩrio mũbira atekũgwetwo Arsenal. Kũu nĩ gũkuonia ĩyo timu nĩ nene na rita rĩrĩ nĩ ritũ, tũracinda ikombe ciothe 4 na ndirona hena ũndũ ũngĩgiria tũcinde ikombe icio. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithare kĩhanda. Thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 21 wanacihanda wega thaa 10 anti witũ Fidelis Wang'ang'a leo kana mohoro na njĩra na gatagatĩ ka marĩa nakũharĩrĩria andũ matanyihĩire 7 gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ na mbura nene kaunti-inĩ ya Makueni. Aikari matũra mamwe ma Maragwa kũrũrũngana magĩtetia kũhingĩrwo maĩ mao ma kũrĩma. Wagi wa maĩ kũgũmĩra gĩthĩnjĩro kĩa nyama kĩa Nanyuki Laikipia. Wanacihanda wega thaa 10 anti Fidelis Wang'ang'a leo kana mohoro macio na mangĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra makĩria mahinda-inĩ maya kwĩna maĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia menacho mwanya dira na nigenje nguzu fiat genje hizi ni genje ngoma lista bulu deju genje zinu wa genje fuli ni genje kurorie na matenje tesa na vipenje ngoma ni genje milista na lime kila time grace unaringa na hauna test karadare mina stress form ni kuselo sijifanye rere
diba ni genje imeja madenge niko na form niko na ndom mari ni legit inaria kama bomb kuwa ban kwenye dom machachora kuwa ban mwa stray free bad man free bad man free bad man genje easy ni genje ngoma lista bulu deju genje zinu wa genje fully Adibangai yeza hini genje naanza na manduru nimeiva kiforena ni kambulu genge wataitambua kwa ikulu niko chom tunacheza na mburu na kwa replay na jikiche kwa mbulu mini mgenge na kamisi mnazi enyiko kwa kichwa na kombia sininati kadeila na safu na bahati kwa choche ukivuka usijifanya ngengati cheze ya matweti na dem ako 40 ejati ni namba mapenzi ni ya dhati lolo si mchache na anapenda mangwati tunapita chom tudatise mangwariti mwana gagwa representing fiati kwa kiti genje easy ni genje ngoma lista bulu deju genje zinu wa genje fully masalunje bogine iki design za kalonje mixtape kuna vile zihunai si ukidi fingerprint tucheze hizi dice tulishaskia na wadaglis kuna kitu jamu bado hujari arise design hizi vitu zihutemwa na lote na ukipata tumezimo situo kote shughulika na yakoko ikutoke kijaribu kunisama nafungua next stage nisha fall na mzunye ebu guess hiyo age tuko stage na mbooks aka window stage na ningeje tapata ni adjente nimechange tabia very soon tanipata nina haria nikimdandis ai genje easy ni genje ngoma lista bulu deju genje zinu wa genje fully Bogineki design kuwa malo adire ku enjoy show thaka muno makirio muthe hi ginya nake nogari wa masari na ndode inukire kipata ni menini nina haria kumbe ni gari haria ndresiragia orue tumetire nigetha magatwiraga ma tigecirie maundu maitu etiguo but that is true mundu agithikiriria nyimbo ici cia muthemba uyu wanyu ri no ihuririe maundu maingi muno maria matarimo ndirasiragia ate kutanipata na haria anyway ndina ngeithi nyingi muno makino kamwira tukiguruna ngeririe ngeithi icio ri mundu gwitwo jo mwanya thira yes ina mundu wi thibitari ni arahoya thakame ya na ihenya muno etagwo Daniel Mushiri arahoya thakame ya O positive na kuria thibitari wa 40s outpatient Kirugoya na no ende guteithio please regional blood center gate D adwa ebu ni mundu teithirie kande wereto Daniel Mushiri na jigua no tware thakame yothe kana guthia gatia no tware yothe tondu igagwo fegi no nginya thakame ko screening kuwa igagwo fegi please ado mundu ngihota gukinya hana thakame wa 40s kana thibitari wa 40s outpatient mwana wa Kirugoya tafadhali yote teithirie Daniel Mushiri na twaki hope ni ukihona namba yake ni 0707880083 mwana wa Kirugoya 0707880083 thetigo oh yes haya na ndio ndimugeithie ni reporter witu wa kundugo gwitu atiriri reporter wetu ako wapi no ginya gigeithio amukwa Joel Kimani wa Njuguna mwena wa Narumo moyo ni moyo Joel Kimani tunako muigua etago Joel Kimani wa Njuguna na araja ni wa kwanyu karate ni wa karate na riu agikoro ni wa karate ni wa karate ucio riu reporter ucio bitu ri tukumwira muteithiririe mwena ucio exactly reporter munene muno wa Inoro FM mwageithire muthuri wetagwo Reverend JJ exactly huyo ni yeye twageithika muno huyo ni yeye wa US na hena mundu wa njira etagwo Evans Kipkoech Kasiria huyo ni director huyo ndio kinara sasa kinara genje masaruje ate masaruje
Saruti, yeah. Ngai mwathani na of course koko mwena wa online the love is too much. Aruma mweda muno Esther Dunia, mweda muno Bien Jenga, mewapenda tena sana. Watu nasema murudi Minister Joseph Jao Kibuya. Kai muna ya hiyo mbogi ni ya home. Ado anaivasha mutaki ayo anaivasha. John Geshuki wa Mastonyeri. Ado naivasha tumai guthoma cia naivasha. Guthoma cia naivasha peke yake. Naivasha karate hiyo saidi. Alikuwa wa naivasha tutumira message wa 22989. Kinaba. Kayole. Karagita. Niliraikara gafati. Gafati. Kwaje na hale gafuli. Gafati na hale gafuli. Ithia tina gafuli hara gafati. Na wale gakuli hanyumba radio dia kwa gutuma. Aguteme. Kwali opobea sugoi. Omenye ndugihingira nyumba gafati na nduikaraga ri. Ati ukomenja ndungihota gukomenya tondu noigua ni ibaniki. Ibane gafuli. Oginyo ngiriha kuguti mudaga kuriha kiria bai. Wameshirika hivi kama nani maina wa Charity Driver na nekuma gatira Gatanga. Mekuona tena sana and of course kinadoba at Bahari is with two meanings, Gary and literally we. Mwagiwa masharia we. Acha hiyo maneno yako. We. Unajua haria. Jo selector tumekuona tena sana. Ado nigi muno. Jamenya kana nyumwe na ndumugenda kwa yetu kirikirita varira. Kuna watu mnataka ku big up. Tuabiririe Rida na Rida. Ye no geithia mami witu. Familia yako. Familia yanyu ina gitabaya. Akwa nonie. Wina mama gikiaku ni kiama. Uri tukeria ira maswali. Ndukiohetwo ndaramenya kuha. Nigukuonia uri gukioha. Niki. Unajua kufunga kimbare. Ni nini? Unajua kufunga? Uwezi niaminia. Hebu fungua akutinga. Hawezi niaminia. Ndakuonyesha mtu ako nayo vile inafungwa. Hata amekuja. Uno tahugura maitho mono uri ungi nona mara mundu rathiuruka guo. Nigozumete. Kwa nini mundu wa kanitha? Unachachia kweli. Unaona arakuona akainia mutu. Arona keu. Kiu gitire na ke. Korwo no watuikire mukurino na ndukiohaga. Tondu ukire mukurino uri. Utarakio. Finally wathi ukiohete. Kidogo. Weli. Gai, ndiramenya niki ngoro citu ciragusania. We wahonoka ri. Waugire nikio kaba ukiohete. He ngori wanyitirwo nayo kidogo, atiarĩ ngũri niĩ nĩ ndathiĩte ngĩkora ndĩ handũ hatarĩ ũtangĩtetera ti handũ itangĩtetera ngekora yani ngĩgerio nĩ shaitani maita maingĩ ngĩona no kaba kũhonoka na to kũhonoka tu nginya kuohwo kĩremba ngĩtuĩka mũkũrino na rwĩmbo rũu rwa Ngĩnjĩ tũingĩrĩte studio itarĩ mũkũrino no tũkĩingĩra video nĩguo ndakorirwo nĩ nduĩkĩte mũkũrino ona wenzangu nĩ mamakire mũno no to kũmaka to rĩu nĩ makĩmenyeri nĩ mũhiki ũrenda mũkũrino nĩguo agũtingĩeni jaji kamũkũrino ũrai kũnengere Boina Boina karũmbo ohete ngoro. Haya geithia your mom. Ndageithia my mom, ndageithia my boss ũrĩa ũndutĩte audio ya welding. Ndageithia mũno nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria. Etagwo John Mucina. Ni mũndũ wothe ona ũngĩenda gũtũhe wĩra no ũtũhe. Koragwo hau Nyondia ngũgeithia mabesti akwa othe. Ũrĩ ũguo Gathengera tũkĩte Nyondia gereire karate Kinamba guothe Naivasha yothe nĩ mũno makĩria nake mũndũ wa gũkũra agathiĩ wĩteithia kũgeithia ũũ nĩngũgeithia mam na baba me Naivasha njoke rĩu ngeithie ithe yakwa harĩa wĩteithie magaithĩke othe hau ũguo Mose DJ best yakwa etagwo DJ Trenix Karis othe magaithĩke fans othe magaithĩke na ni ngũgeithi mam na baba me Naivasha njoke ngeithi best yakwa etagwo Awino etagwo
Bero ngine ako Dubai tago Ibon na Wangari tukajedithirie gitawa Yesu safari tekagikuria mwana wa China Kamwe na gitawa Yesu tunajuana sana heko dutorutaga wira nake gitawa Yesu ni shabiki tu ha muno tumuonaga aho na ndiri gita ndona message yake haipo ndiye kuria kana ringi ndacirora wego nani maybe ametuma njoke geithani riu kuria geikaraga kuria mwana wa Noroko sarimie bishti anaitwa etagwo Ryan Jose kuzo yako twina kiko etagwo Jonte bishti ugetagwo Nyambu na mama Saimo na mama Njoki wow moga idhini karitu karitwa Gracie classmates pale Nyondia Yo no amukira na ihenya muthuri ndungata kai haguo no cio raini ne clear oh classmate thank you muno twakira muno ndo akumwite na mugatucera huko niguo kwa Inoro na nigetha turikiririe tabarira ri tukwika uguo twambiririe uyo ineraini yake uyo akire chorus arike wikira chorus na wewe ine yaku ekire chorus tuhana ta turaumagara uguo ithuĩ na mundu witwo Josh nake Josh ekire yake Adu aliganirwo maybe adu ni mathiaga event kuna mali na perform na tiki kuna mtu anaweza ataka kuwapiga support anaweza wa recharge hiyo platform then maybe contact us okay ni account yako ari ile ya kwanza ilihakiwa na najua kuna wase walikuwa wanatuma message hapo riu dena account yake ya TikTok saizi iko around 20k followers ni hedi drama group so yo ne drahuthira so okarora account area active yo active ya hari ya Facebook angeshwa basha di hadu hag di hakwa odogienda koni reach hari ya Facebook Bangus Rajus hari ya TikTok ne 12 Bangus 12 hari ya IG 12 Bangus X 12 Bangus any platform nyingi ni 12 Bangus no to igira YouTube ina account yako itago Champs Clan yani na tugikinya ku to support thank you nani ku TikTok Mguzu Fiat Facebook Mguzu Fiat Mguzu Fiat ni ukogora hapo alafu ukienda account ya group ni Spider Clan ya TikTok Mwena TikTok ya nyuita kwa Spider Clan yes you need yes Louis secret ni ya modu individual ru hene ya mbogi itago Spider Clan okay alafu kuna namba ya simu labda yazmo ni 0769 97 75 13 0 769 775 13 thank you mwas dola kuma Naivasha ruga mko fiti tena sana watu wa Naivasha mbogi na sei na mbogi mara sana manzi enyere nyone muralia ndio tomato gave kwanza kina kuriwe yo no yani ni my friend tagwa Jemo moko Naivasha bageitheke Jemo mugeithie muno ndageitheka muno raiswana na mwathimo magaithie na ithu ni twendete muno nyimbo cia nyugi no tukimwita kuna wanyathira na ngai athira mbere na kumutongoria githĩ tiguo rĩu rũngĩ mwaruta mũtigagĩtũta tũke na ithuĩ tũke mbogi video ine sha akimena nani twakana aya turekereria atudotangaja thank you so much asante sana mabogi ya mine unanisikiza show yetu ya kuihost tuchikiane moro ikiwa ni Difra alafu mimi naitwa Joshua Nyavish tukiwa na Joshua wa mine Joy TJ wow data go Joy TJ haya dada uligera gifungo giaku cio guthaithitio wa chorus na nayo guthagia ku cio wa chorus tuinekiririe twende tena sana ai
hii ni genje naanza na manduru, nimeiva kifolena ni kamburu, genge wataitambua kwa ikulu, niko chom tunacheza na mburu, na kwa replay na jikiche kwa mbulu, mini mgenge na kawamisi mrazi, enye iko kwa kichwa na kwambia sininati, kadeila na savu na bahati, kwa choche ukivuko sijifanya ngengati, cheze ya ma20 na dem ako 40, ejati ni namba, mapenzi ni ya dhati, lolo si mchoche na anapenda mangwati, tunapita chom tunatisema ngwariti, monagago representing Fiat iko kwa kiti. Genje, sini wa genje, ngoma, genje, lista, genje, mbulu, genje, lechu, genje, sini wa genje, fully, genje. Texta ati masalunje bogine iki design za kalonja mixtape, kuna vile zihu nice ukidifinya play tucheze hizi dice, tulishaskia na wada Gliz, kuna kitu jamu bado hujari Alice design hizi vitu zihute mwana lote, na ukipata tumezimo situ kote shughulika na yako koi kutoke, kijaribu kuni samwa na fungua next page, nisha Paul na mzunye ebu guess your age, tuko stage na mgooks aka window stage, na ningeje tapatani adi jente, nimechange tabia very soon tanipata nina haria nikimdandis genje, hizi ni genje, ngoma, genje, rista, genje, mbulu, genje, ndechu, genje, sini genje, fully, genje. Wenje wa masharia ni masaruji, mimi wa masharia, na ukijaribu kunisoma na fungua next page. Jomo genje, Inoro genje, Joy genje, Josh genje, ukitaka kunisoma sitafungua next page. Jomo genje, Jeme Josh genje, na ukitaka kujaribu kunichezea utanipata na haria genje. Karwembo genje mutikaje tenyeje kani ati amurauga marauga ati no we no cio mugenda kwira natia kengwene kani mukurino hafi Jesu ni murithi asa heno ndo wamuria haria heno ndo auga haruria areria ena mundu ngi kinzi kukaretwo atia aruga ati niko mana ndahonokire kare gakui ati Bwana Yesu asifiwe mana aspo bara haruria kejuge ni hwari gaga ya hete we love you Clark muraga wira mwega muno mutu gatoya inene gechi twale nake guku tene sasa I'm happy to see that they are back. Nice one. Karibuni kwa industry mpige kazi. Si ndio? Industry kama uko na talent. Ipigishe job. Na wewe karibu upigishe yako job. Na mimi sasa niingie hapa, hata mimi sasa nigeje kidogo nimedojo. Nimekuja hapa sasa na mimi pia ni finish kumaro. Na niko makeroro. Safi. Dauga hate. Wewe kwa nini akinya wira leo? Uga unataka ndukulu. Okay, basi nimeingia hapa Inoro na nataka madukuru. Kwa nini unaenda wira? Ndio wira. Napenda hii dukuru yangu sana. Nimekuwa nayo miaka sasa sijui 7 ama 8. Dukuru. Eti wira. Dukuru ni wira. Nitaendelea kuwa na dukuru. Siachi dukuru. Kile kija anene kale mbele wira taje fumu. Jamaa anapenda. Najua kulingana na vile yeye huamka asubuhi hata anapenda dukuru. Nani? Jeff. Muulize kama anapenda dukuru. Hata nyoks wakata. Najua wote wanapenda dukuru. Kulingana na vile wanampiga hapo. Dukuru ni kazi. Kazi. Sawa, acha mimi niingie. Hata Inoro iko dukuru. Hata Inoro ni dukuru. Imepea watu wengi sana dukuru. Para futorosio kiroko wewe. Wa Eric. Ya matwendi na dem ako 40. Karibuni sana show Karwembo. Netha iko mishia hoine tabe tuthombero mono na njira ndaya ni Auntie Fidelis. Wanganga ona kirikiria tabarira show na wakigwa Mr. Karwembo ako dukuru. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe ugi ni mutare Inoro FM
Andu matanyihire mugwanja guthererio ni kiguo kia mai ma mbura nene kaunti-ini ya Makueni. Aikaria matura mamwe maragwa kururungana magitetia kuhingirwo mai mao ma kurima na wagi wa mai kugumira githinjiro kia nyama kia Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Ona nyama hari rathinjirwo ri ni abadi ukorwo hari hathe na ndiratherio na iria aratherio na ki na mai mena chimegire kumaria maingirwo nie mwenyewe ni ndahurire cio madam gwitagwo cio mere amatiuka guku mari gare mai moimete ri maitu me mwena ma kurima na mao me mwena uyu uguo ri mai matheru na mai ma kurima ri birokanirwa riu kiuria kinene ni atiriri meko tunyarire ginyari ikwaria muno tondu ndina ruo ruingi muno ndamenya ati miaka yakwa riu ni ona njagirire gukorwo ndio nyumba. Huko juu ndio imetomeka. Fire engines zimetumwa 6 zikafika on time na ndio tukaweza kusave. Lakini kuna watoto wachanga kama 28 ambao walikuwa na waliweza kurescue, lakini moja tu ndio alichomeka mikono na ameweza kupelekwa Tigoni Hospital na ako stable. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria turambiriria na kaunti-ini ya Makueni kuria andu matanyihire guo kia mai ma mbura ni kurumirira mbura nene iria yurite ihinda-ini ria ciumia igiri na iria itumite njui cihure na nginyagia itue. Nyumba karundo onacio ni ithukangitio na gutiga family nyingi igitara hathara nene. Na riu maobitha kuhitana na mogwati mwena ucio moritie muingi witheme kuringa njui iria cihurite na nigetha matikagwatwo ni ugwati makiria. Mutongoria wa bururi William Ruto ni amukirire mabarothi eru atatu aria meriga kwamurwo gutungata guku bururi-ini. Mabarothi aya ni akuma mabururi ma Mozambique, Jordan na nginya Saudia na maugite ni meguteithiriria kugaciria thiriti honge-ini cia ugitiri urimi na ukui undu mwe na wonjoria gatagati ka mabururi mao na bururi wa Kenya. There is immense untapped potential to deepen our economic and cultural ties as two dynamic hubs, Jordan as a gateway to the Middle East and North Africa, and Kenya as the economic engine of East Africa. It will be my primary mission and personal commitment to elevate our bilateral relations to new heights. I present to Your Excellency the letter of credence accrediting me as High Commissioner of the Republic of Mozambique. I will endeavor to work closely with the Kenyan authorities tuthie kaunti-ini ya Kiambu kuria ciana 28 na iria cikaraga muciini umwe wa kuramata ciana cia ngoriai na iria itehotete itura-ini ria Kabuko Limuru iretherwo guikaro thutha wa nyumba iria maraikaraga kuhia gukiroka gukia umuthi. Ciana igiri ni igurarire mutino-ini uyu ririo thuthuria wa kihumo kia mwaki ucio wambikitwo ni maobitha a borithi mwena wa Limuru. Mwandiki witu Charles Gikunda Kariuki no arahinyici. Mwaki uyu uria urekwirwo kwanjiriria gukiroka gukia umuthi ugwatire na kumundia nyumba iria irari mucii wa kuramata ciana cia ngoriai na iria iteithagio itura-ini ria Kabuko Limuru. Kwa majina yangu naitwa Kamau Mbogwa, Municipality Manager wa Limuru Municipality. Hii nyumba iko na ghorofa moja, huko juu ndio imetomeka. Fire engines zimetumwa 6 zikafika on time na ndio tukaweza kusave. Lakini kuna watoto wachanga kama 28 ambao walikuwa na waliweza kurescue, lakini moja tu ndio alichomeka mikono na ameweza kupelekwa Tigoni Hospital na ako stable. Nene becia mwaki uyu igitiga ciana igiri hari 28 iria cikaraga guku na nguraro guku aria metekire bwino makiremwo ni kuhoria uguo hatire kindu kihotire gutharwo. Njitagwo Mase Muthoni, indo ciao ciothe documents, mattresses, itanda, documents icio nĩ indo iria ingiuga ciathũkangio nĩguo kĩrĩa mũndũ angĩhota rĩ kana kĩrĩa Ngai angĩmũhotithia we will really appreciate. Tinahonokio nakĩ gũkũ igũrũ no thĩ mwaki nĩ twazuia andũ na ikũrũka. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa Fountain of Hope rĩu atigĩtwo agĩethera ciana ici iria arateithagia ũikaro mwerũ hamwe na indo cia mahũthĩro ma ciana ici kuona matinahota gũthara indo ciao. 3:30 nĩthiaga round kuma kwega 5:30 nĩguo ndona mwaki ũcio tũkĩria ciana twaci arĩa nene nĩ makĩrũgamire moraya angĩ nĩ kũmakua
harĩa arĩa makomaga bedroom yakwa nĩo nyambi ngomaga nao nĩo nyambire kũruta rĩu acio angĩ nao nĩ moimire. Mũnini wa cibũ gũkũ Virginia Wanjirũ akiuga ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ wanjĩrĩirio kũrĩa orĩtie andũ a itũũra na wendi mwega kũnyitĩrĩra na gũteithia ciana ici mũira arũgamĩrĩria mũciĩ ũyũ mebange. Rĩu nĩ wathiĩ na mbere tuge tũramenya kĩhumo kĩa mwaki wega ũthuthuria nĩ wathiĩ na mbere. Ofisa itwa borithi me gũkũ nĩ matũteithia gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Majina naitwa Patrick Karuya, MCA wa hapa Ngesha Tigoni. Nigetha taru nyũmba ĩno nĩ yathũkanga kinya mabati na indo ciothe na kuo ciothe icio cikaraga. Nĩ tũrakĩhoya andũ a wendi mwega matũhe mabati, matũhe mbaũ, matũhe mĩcumarĩ, arĩa mekũhota gũtũhe irio matũhe na nguo, arĩa mekũhota gũtũhe mĩrĩngĩti na makondoro, mũke tũnyitanĩre mũrigo ũyũ tondũ nĩ mũnene nigetha wa nyũmba ĩno ya ciana kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mũtumia ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ kĩoneki kĩu gĩtigatuĩke nĩ kĩahũna. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabuku Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũgai wa mahinya nĩtanyĩtwo gũtabania gĩikaro kĩa mũingĩ kuoya mawoni mao megiĩ gũtua taũni ya Thika mũciĩ. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa bata harĩ ikinya rĩa mbere rĩa mbunge ya Senate wa kwa mũingĩ heanĩte mendekithia mayo na gavana Kimani Wamatangi augĩte harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa wĩrĩga kũneanwo nĩ kambuni ya Del Monte, ĩka 400 cigũthiĩ harĩ waki wa iganda. Wero wa Mwangi no ũrĩ na riboti ĩyo. Thabarĩ ya gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu wa iganda nĩ ĩrĩkĩtie gũkũra kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ya ũgai wa mahinya ĩgĩtanywo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũtabania gĩikaro na aikari a Thika kuoya maoni mao mbere ya kũneana mendekithia mayo kũrĩ President William Ruto nĩguo anĩrĩre Thika ta mũciĩ wa kĩrĩu wa iganda. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga atĩ iganda ici cigũkwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 400 harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa kambuni ya Del Monte ĩrĩga kũneana. Twina mũgũnda ĩka 900 twaheirwo nĩ twarutire kũrĩ andũ Del Monte ũcio tũraũthondeka tũragaya ĩka 400 ũcio tũrawĩta SEZ Special Economic Zone. Ũcio rĩu kũrĩ andũ makaga mafactory mao na nĩtwanjĩte gũcaria andũ. Anyitĩte mita mwonjoria mũnene iganda-inĩ Bimal Shah akiuga atĩ Thika gũkorwo na bara njega, mĩgũnda ya kũranĩria ũkũria wa iganda na mba nene ya aruti a wĩra nĩ imwe cia iria cimĩharĩrĩirie kwamũkĩra ikĩro njerũ cia taũni ya kĩrĩu ya iganda. We have seen a lot of industries moving out of Nairobi, coming into Thika in the last 10 years, which is clear indication that conditions which have been laid down by the county government for industries to thrive are good. Na kuna mũbango ũyũ nĩ gũcũngĩrĩria namba nene ya andũ mwena ũyũ. Injinia Moses Kenya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thika, augĩte nĩ marĩire mũbango wa kuongerera maĩ taũni-inĩ ya Thika marĩa makũmĩtwara nginyagia mwaka wa 2048. Tukĩrĩ na mĩbango ya kuongerera maĩ. Mũbango ũmwe tũraũthondeka na mbeca citũ iria tũrogotaga na nĩguo tũteithia kuongerera lita milioni 15 cia maĩ o mũthenya. Mũtambo ũcio nĩ tũretĩkia nĩ ũkorwo tayarĩ mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩu. Anyitĩte sekta-inĩ cia ũikaro gatagatĩ-inĩ ga sekta ingĩ maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũigithia na njĩra nene nĩguo gũtigakorwo na ũnyihu wa nyũmba cia andũ gũikara. Twĩ tayarĩ kwĩheana gũteithĩrĩria Smart City ĩkamu Gavana Wamatangi akiuga atĩ matũũra marĩa marigicĩirie Thika ta Juja na Ruiru kuona nĩ matuĩkĩte igucĩrĩrio nene cia mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũyũ nĩ mũbango wa gũtũma arutwo arĩa mariumaga thukuru ici mone wĩra ũguo kwarahũra ũtonga wa Kiambu. Tugacoka tukaringithania na ũndũ wa bata atĩ Thika ĩikara mwena ũyũ wa Ruiru kwĩna ma university makĩria ma 10. Koguo ciana makĩria ma 10,000 o mwaka ciumaga kũu cia graduate. Maũndũ ma computer, maũndũ ma technology na kĩ manyitithanĩtio na wĩra ũrĩa tũraruta kũrĩa rĩu nĩgetha tũthondeke industry zone na kũrĩa kũngĩ Thika economy yoke. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũkiuma Kiambu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na ikaria matũũra matiganĩte wodi-inĩ cia Icagaki na Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ marũrũnganĩte nginyagia wobici-inĩ ya munini wa komishona wa Maragwa makĩenda rũhonge rwa wathani na borithi kũmahithũrĩria no ũmahingĩire maĩ mao ma ũrĩmi. Maugĩte o ene nĩo meyenjeire na kwĩĩkĩrĩra mĩberethi makĩria ma mĩaka 2 mĩhĩtũku. Joseph Wachira nĩ aramũrĩka makaya mao. Nĩ ACC kana DO wa Maragwa ena ihinda iritũ
kũgeria kũhoreria mũingĩ wa matũũra ngũrani ma wodi cia Gĩnda, Icagaki na amwe kuma Maragwa Ridge wodi-inĩ ya Kabiti arĩa mahũrĩte thabarĩ ya magũrũ ya kilomita nyingĩ nginyagia wabici-inĩ yake makĩenda rũhonge rwa wathani kũmatarĩria nũũ ũrakorogeire na kũhinga itahĩrio rĩao rĩa maĩ ma kũrĩma ndemu-inĩ ya Maragwa, maĩ marĩa nĩo megucĩirie mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Rĩu marĩa maĩ moimĩte rĩ, maitũ me mwena ũyũ ma kũrĩma na mao me mwena ũyũ. Ũguo rĩ, maĩ matheru na maĩ ma kũrĩma rĩ, thirokanĩrwo. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, megũtũnyarire nginya rĩ? Angĩkorwo no nginya tũkĩramatwo nĩ kambuni ĩngĩ rĩ, tũtingĩreherwo mũcwasco andũ tũtũrĩte nao mĩaka ĩyo yothe tũtekũgiana. Ũrĩa tũkũrĩma namo ndikwaria mũno tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno, ndamenya atĩ mĩaka yakwa rĩu nĩ ona njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ o nyũmba. Ndemu ĩyo ĩrĩa ĩrutaga maĩ rita mirioni 15 mũthenya yarĩkire na ĩkĩrugũrio nĩ President William Ruto mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa maĩ rita mirioni 7 o mũthenya matarĩrĩirwo gũkorwo me ma kũrĩma, namo macio mangĩ rita mirioni 8 magĩtarĩrĩrwo gũkorwo me ma kũnyua. Na macio ma kũnyua President Ruto amaneanire ũramati-inĩ wa kambuni ya rũgongo rwa Murang'a nĩyo MUASCO. Rĩrĩ namo ma kũrĩma aikari aya manyitanĩire na kwĩyũmba hamwe kũgũra mĩberethi magĩteithĩrĩrio nĩ atongoria athure mwena ũcio na gũcoka kũmĩenjera na kwĩgĩrĩra maĩ ma kũrĩma ndemu-inĩ ĩyo. Na kuona mũgarũ na maĩ ma kũnyua, maĩ ma kũrĩma matirĩ rungu rwa kambuni cia maĩ cia thirikari o tiga rũhonge rwa thirikari nene rwa maĩ rwa ũrĩmi rwendire kũingĩrĩra. Aikari aya matarĩirie mathũgũta mao thutha wa maĩ mao macio ma kũrĩma kũhingwo hau ndemu-inĩ ĩyo na hagakorogerwo na oho kũigĩrwo ũgitĩri, rĩu makĩenda kũmenya kuma kwĩ ndiũ ũyũ wa Maragwa nũũ ũramanyamaria. Magekĩra kuburi hau atĩ na makandĩka andũ nĩgetha anake aitũ mathiĩ kũhingũrĩra maĩ mau magakora nĩ kũhinge na makamandĩkĩra andũ atĩ nĩ makũmahũra, maratuĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũhoro ũroka ũrĩrĩ woi wa mawoni megiĩ mĩhaka ya kambuni cia maĩ macio mangĩ ma kũnyua o kuma ndemu-inĩ ĩno ũhiũhĩtie ngwatĩro. Rũhonge rwa ũramati wa maĩ wa SREB rũkĩenda aikari a wodi cia Gĩnda, Icagaki, Kamahoha na Kabiti kuga mekwenda kũheagwo maĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ gatagatĩ ka ya rũgongo rwa Murang'a MUASCO na ya mũhuro MUSWASCO. No rĩu wathire ũkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ, karĩ andũ aigana mathomaga ngathĩti andũ aitũ? Nĩ tũgĩkua ngathĩti tũthiĩ tũgakue nacio mĩramba mũgũnda. Ndinga-advocate email because email na mwanake ũyũ tũriganĩtie kana mũtumia ũrĩa harĩa no ahote gũthondeka email cia andũ igana rĩmwe fake tondũ ena document ciao, ena ID na ena phone number. The CEO wa SREB korwo no moke gũkũ ground tũcokanĩrĩrie andũ through public participation, ĩyo no ĩke wega. Kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na kuo kaunti-inĩ ya Laikipia aruti wĩra na onjoria rũhonge-inĩ rwa wendia wa nyama taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ matetete nĩ kĩrĩa marorota thirikari ya kaunti nĩ kũmarengera maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩko kĩingĩ. Maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ gũtikoretwo na maĩ, ũndũ ũrĩa waya kũrehera agũri a nyama mĩrimũ, tore tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Gĩthuru wa Wairimũ. Athĩnji, athambia na agũri a nyama gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki no makaya ma kwaga maĩ marĩa maugĩte nĩ mabata mũno gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru wĩra-inĩ wao. Nginya mwena wa matumbũ rĩ, mwena wa ng'ombe nĩ yathĩnjwo rĩ, matumbũ rĩ mangĩaga gũthambio wega rĩ, ũrĩa expect mũndũ ũrĩa wa bucha rĩ aratwara kũrĩa rĩ, andũ customer akĩramahe matumbũ matheru. Ta thaa ici ũmenye rĩ, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ ũmwe twarie ma, ona nyama harĩa ĩrathĩnjĩrwo rĩ nĩ habatiĩ gũkorwo harĩ hathe na ndiratherio na iria, aratherio na kĩ? Maĩ mena ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa mahingirwo. Niĩ mwenyewe nĩ ndahũrire CO madamu wĩtagwo CO Mĩrĩ na ndokaga matiũkaga gũkũ. Arĩa marehaga mahiũ mao gũthĩnjĩrwo gũkũ maugĩte nĩ makoretwo makĩrĩha, ũguo makarigwo nĩ gĩtũmi gĩa kũrengerwo maĩ. Sisi tunachinja mbuzi kutoka kwa wiki kama 350 hapa. Pia ng'ombe kwa wiki haikosi 100 na unaona. Mbũri ĩmwe no 150 nĩguo. Icio nĩ ngari cigana cia parking. Ũkĩhũra mathabu maku nĩ ngari ithatũ nĩma. Harĩ ng'ombe nĩ 500. Iyo nĩ ngari cigana parking. Nĩ ngari 10. Onda kũnjĩrithio no ithuĩ na ndũrauta revenue ĩrĩa nene ndũkĩingĩrwo maĩ atĩ. Maugĩte mang'etheire hathara nĩ amu makoragwo makĩenderia honge cia bata cia ũgitĩri nyama, ũguo kũngĩthiĩ na mbere na kwaga maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ, agũri ao maya kũrũgamia kandarathi cia kũmarehera nyama. Nyama yenye inakulia huko Keganjo inatoka hapa.
college, ingine inakulia huko Embakasi. Sasa jameni, tukifika hapa, si hata hiyo kazi zile tumepata, Mungu ametusaidia, itapotea. Githejero yake ningio ndio tondu andu mali asikio rutago kuri gutire mundu tautaga mbere cia githejero kwi mundu na thiwa mai guku mbete kaithia gaku leo menye mwana president githejero yake kiahingwo andu aya na makiria ngiri ithatũ megutuĩka ici iria gĩcũngĩrĩirie matũkũya mao makĩria nĩ atĩ makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio rĩu makiũria rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa NAWASCO rwĩke mĩtũkĩ kũmacokeria maĩ okorwo ndũkũhingũra maĩ gũkũ gĩthĩnjĩro ithuĩ tũnyitane na andũ a gĩthĩnjĩro nĩtũragũkora kũu na ithuĩ nĩithuĩ tũkũigĩte obici ĩrĩkũ ithuĩ tũkũigĩte obici ĩyo either ũhingũre maĩ kana tũgũkore obici ĩyo tũkwĩre atĩrĩrĩ ũkĩrute obici itũ tũrehe mũndũ ũrĩa tũthikagĩrĩria Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrĩa rũramataga mĩthako ya kamarĩ bũrũri-inĩ Peter Maina nĩarutĩte mũkana kũrĩ honge iria ikoretwo ikiuna mawatho ma kũrũgamĩrĩra mĩthako ĩno. Maina augĩte kũrĩ na kambuni imwe ikoretwo igĩtwarithia mĩthako ĩno itarĩ na marũa na nginyagia igakuruhania ciana. Arutire mũkana ũyũ thutha wa kũiyũkia ũramati wa rũhonge rũrũ kuma kũrĩ Peter Bugi ũrĩa ũrarũnyitĩrĩire. It also requires various permissions for you to be able to operate beyond the license you have. Your banking, your payment, payments and all this will be very, very well controlled because of the powers that the Act now gives you that were not available to BCMP before. So there is no big strategy here. It's simply enforcement of the law as has now been provided. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ.